Ndĩrenda kũ build on the same thing ya kĩgongona kĩu tũkoretwo tũkĩbundithio na kĩrĩa ndabundithĩtie hau mbere na nokĩo tũgũthiĩ na mbere nakĩo. No ũmũthĩ nĩ ngwenda kũruta kaũndũ kamwe gatĩ kĩgongona na igongona na mũruti wa igongona na mũrehi wa igongona, indo icio itirĩ hĩndĩ igaseparatwo, cirĩ indo inya. Nĩ njũĩ rĩngĩ ndũnanyita ũrĩa ndauga. Ndauga kĩgongona na mũruti wa igongona, ehe, na kĩrĩa kĩrutagwo igongona na mũruti wa kĩndũ kĩu. Ũguo nĩ kuga gĩkĩ nĩ gĩthĩnjĩro, he indo gĩtakaga mũthĩnji na gĩthĩnjĩro na gĩthĩnjwo na mũrehi wa gĩthĩnjwo. Indo icio itirĩ hĩndĩ ikaga. Rĩu haha nĩ ngwenda gũkũbundithia kaũndũ kamwe. Kĩgongona gĩtũraga ho kana gĩthĩnjĩro gĩtũraga ho tondũ nĩ gwakwa gĩakagwo na gĩkamũrwo. Ũngĩthiĩ Dagoretti Market nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro, ũngĩthiĩ Njirũ nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro, na gĩtingĩthama ona kono mende kĩehere hau, kĩngĩkua oro ũguo kĩigwo hangĩ no gũtikaga gĩthĩnjĩro. Rũirũ nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro. Number 2, athĩnji tondũ nĩ designated, nĩ mamũrĩirwo wĩra ũcio wa gũthĩnja. Rũcinĩ rũrĩa mokĩra mathiaga gĩthĩnjĩro-inĩ tondũ nĩguo wĩra wao. So you can hardly miss mũthĩnji gĩthĩnjĩro-inĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra wa. Nĩ hinya mũno goka ũnjage kĩgongona-inĩ kana wage mũthĩnjĩri tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ. No nĩ harĩ indo igĩrĩ ikoretwo ikĩaga kĩgongona-inĩ. Kĩrĩa gĩgũthĩnjwo nĩkĩo ngoima tondũ mũrehi hatirĩ. Ũmũthĩ ngwenda kũrikĩra ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkwĩra we mwene nĩwe ũgwĩthondeka, you yourself. Na no nyende Ngai andeithie na ateithie atungatĩri aya tũrutaga wĩra nao ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũkũruta we ũhoro wa gũikaraga ta we ti inyuĩ, ũhoro wa gũikaraga ta niĩ ti ithuĩ. I remember ndaingĩra wĩra-inĩ wa ũmemerekia, ndabundithio wĩra nĩ Gathoni wa Mũcomba na maitũ wa county Sabina. Nĩ ndarĩ mũtugo wa redio kugaga inyuĩ. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ mũthikĩrĩirie, wĩra wa mbere warĩ kwĩrwo mũndũ e redio-inĩ ndaragĩria andũ aingĩ, aragĩria mũndũ ũyũ tondũ ũyũ meko. Na ũgathikĩrĩria every professional augaga atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria ti athikĩrĩria, twaragĩria mũndũ ũmwe we mwĩroreri tondũ ũra address one person somewhere. Twaragĩria andũ aingĩ ũtakĩmoĩ ũtarakĩmona. No mũthĩ ndĩrenda gũkũbundithia mũtugo ũcio wa gwĩ single out, ũikarage wĩ we ti ithuĩ. Na rĩrĩa ũgatuĩka we ndũkagiwo nĩ andũ rĩngĩ, na ndũrabatara gwĩka maũndũ manene nĩgetha ũtuĩke we. Ta menya ai kotonaga nginya advert cia Safaricom wonaga andũ aingĩ mũno, ndiũĩ nĩ ndũ ĩho ĩrateng'eragwo na gĩtutu kĩa andũ magĩteng'era, no no ũmwe ũrĩa aria mũgaka, no nĩ andũ aingĩ mũno mauma hau. Na wenda gũtuĩka wa kũhiti, ikaraga ũĩ ona tokorwo tũrĩ andũ 1000, thenema ĩthakĩtwo na andũ 2000 nĩ harĩ star starring. Anjia gwĩtua star among the many, ũkamenyaga niĩ ndĩ niĩ. O ũrĩa ũrĩka onakorwo nĩ kĩũndũ itarĩ na bata bata nĩ wahiti we. Ahiya kaĩ kuga atĩ kuga na gũikara na kĩũrimũ ũguo atĩ nani atanskanchio o ũguo tu, na mũndũ akamenya kana nani atanskanchio. No twarĩ mũirĩtu ũcio hatirĩ ũndũ eka, no nĩ andũ aingĩ mũno me hau. But you are singling yourself out. Na reke ngũcokerera ũndũ ndanakwĩra maingĩ. Kũina haha ũrĩa ciana cia Sunday school ciaina, tũtingĩmenya nũ kũinaga na nũ ũtekũinaga, tondũ ciaina ci ciana ta 200 cieka maruanga na mũgongo gĩthũri na njohero, mahutia kũndũ kũingĩ, magweta mchawi, mauga maũndũ mauga. But in all that hatirĩ kana ona kamwe kangĩcoka haha ririkana nĩ karĩa gegwĩkaga ona. No tũrĩa twatigara haha twĩrĩ tweka kĩũndũ unique tũu twĩ mĩtwe yanyu ona rĩu, tondũ meka about something beyond the norm. They have stood out. Ũngĩgathiĩ handũ ũkorwo na kũrainwo wone mwarutwo ikinya na mũraina ũguo kũrainwo ũguo kũrainwo ũguo, we rwĩmbo rũtanathira rũga mbere wĩkĩre hau mbere ũguo, andũ nĩ marĩririkana harĩ wĩkire kaũndũ gategwĩkagwo nĩ acio angĩ. When you do be ai, the reason why ũngĩtũra nduma-inĩ Nĩ kwaga kwĩrora we mwene. Na reke tũingĩre haha. Tondũ ndĩrenda kwarĩria andũ. Message ĩno ngũhunjĩrie hĩndĩ ĩngĩ na hĩndĩ ĩngĩ. Na gũcokera mbũgũ ti gũkĩga. Ona rwĩmbo rwa Taifa tũinĩte mĩaka 50 na noruo. Tirĩ rwacenjio. Ti nĩgetha woneke wĩna ũguũrio. Hebrew chapter number 6. Sorry, Galatians. Agalatia 6. Mũhari wa 6. Sorry, mũhari wa 3. Hau nĩho tũkwambia. Agalatia 6. Mũhari wa 3. Nĩho ndĩ. Agalatia 6 mũhari wa 3. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩtua atĩ nĩ mũndũ ma. Ti angĩtua atĩ angĩtua. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩtua nĩ mũndũ ma rĩrĩa arĩ mũndũ hatarĩ rĩ nĩ kwĩhenia ekwĩhenia. Ĩni jane nĩ ngwenda ũthome ta mũndũrũme gathauti kau ka ũtumia wachana nayo. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩtua. Nĩ gũkorwo mũndũ wothe angĩtua. Na mũthikĩrĩria haha mũndũ wothe angĩtua. Koguo hau hena gwĩtua. Kururĩra hau. Hena gwĩtua. Mũndũ wothe angĩtua. Ti andũ mangĩtua. Mũndũ wothe angĩtua. Atĩ nĩ mũndũ ma. Atĩ nĩ mũndũ ma. Rĩrĩa arĩ mũndũ hatarĩ rĩ. O rĩrĩa mũndũ gĩko. Nĩ kwĩhenia ekwĩhenia. Atĩ mũndũ wothe angĩtua atarĩ mũndũ ma o rĩrĩa e mũndũ pũhũ mbure nĩ kwĩhenia arehenia. Nĩ andũ aigana twĩna wa gwĩtua. Ĩno kũrĩ mũndũ wĩtuĩte ũtarĩ mũndũ kũrĩ. Na nĩ mũndũ. Ũngĩkorwo no wĩtue ta wĩ mũndũ ma o rĩrĩa hatarĩ rĩ. Ah my God. Nona nguo ici twĩkĩraga cikohithĩte maũndũ maingĩ mũno. Andũ aingĩ nĩ atemengange nĩ mandagĩtarĩ. Ũngĩmenya mũngĩtua kũrũa. Mũngĩguthũkanĩra ũguo mwĩra ngũkũgũtha nĩ kũra no menye ndĩwagũthĩnjwo. Ndũkagũthenda. Na ndũkangũthe ini rĩakwa nĩ rĩgũaga. Hau nĩrĩo ũngĩmenya mathĩna marĩa mena andũ aya. Mũguthũkĩre ũcio mũra Ngai na ndũkangũthenda akorwo nĩ ũrahũra ndũkagũthenda. Ndũkahutie ini. No ena thuti ũguo gwĩtuĩte mũndũ kũrĩ o rĩrĩa hatarĩ. No nĩ mũtumia arũgamĩte ũguo gũkĩinwo areka moko ũguo tondũ nĩ mũtungu. Ũgĩciria gĩkĩ gĩtonga. Nĩ itonga gĩkĩ ĩyo nĩ wa Karen. Ici nĩ iria itendaga kũgio nĩ kĩaraina ũguo. Ũgeciria atĩ tũkiume gũgera ũũ akoe ngari. Kengwire. Acoka mũhĩtũka kĩhunguro nginya bĩa ndarĩ. Ambatĩte ũguo arorete marũrũi ũguo. Na gũkĩinwo no etuĩte mũndũ kũrĩ. Rĩrĩa atarĩ mũndũ hatarĩ. O rĩrĩa mũndũ fake. Mũno mũthuri harĩa wakirĩte ũguo tũrorete ũguo wĩciragia nĩ wakiri ũguo. Nginya gũkiugwo imeni atĩ inua mĩkono ndoyaga no uge nĩ rũya. Ĩtuĩte ũguo. Nginya kũrĩ andũ a kĩhonoko kĩu. Mahonokaga ũũ. Ndũrona mũndũ mũhonoku ũũ. Atĩ nginya ngingo ndagaroraga ndakaume kwa Ngai, ndagatonye kwa ngoma. Ahonokete ũũ. No agarũrũkio wothe ũguo ta kĩgethi kana forklift. Ta forklift. Nĩ kũrikĩra ũguo. Atĩ ũguo. Ona ũngĩkora andũ handũ ndũkũmageithia tondũ hena ngoma. Mũndũ angĩgwĩta birthday party yake bangĩtwo mũkawa ndũngĩthiĩ. Kwĩna ngoma. Kũranyuo njohi. Njohi ndĩrũgaga. Ti mũndũ ũrĩa warũgĩrwo nĩ njohi akĩhĩtũka ũguo. Njohi mũndũ anyuaga nĩ kwenda. Ya ũtinda ũgĩtua mũndũ kũrĩ. Ti niĩ ndingĩaria na acio nĩ manyuaga. Oh. Kaĩ admini aciaraga na rebi? No. Nĩ wa rebi tiwe. Ona ngĩnyua wĩ hau ndĩngĩkũrũgĩrĩra. Na kwanja ĩkoragwo ĩ ngunĩke. Nĩ ngunĩke mũno. Na reke ndĩmwĩre kaũndũ tiga nĩ andũ magũrũkaga. Tigagai gwĩtua andũ hatarĩ, andũ kũrĩ hatarĩ. Tiga gwĩtua mũhonoki ũũ. Na ithuĩ ndũrĩ nginya ũrĩa ũhana. Na ndũgeithagie andũ na moko. No mbia ũngĩneo no hare mũndũ na andũ arĩa ũkĩoya. Na ndũgeithanagie na moko iganĩra ndũgathahe. No ũraneo igana rĩrĩ nĩ ũrarũgĩra ta mũrũgũ, ta kĩnyoni gĩa gĩto mũrũgũ. me tell you something. Mehia nĩ kwĩhio mehagio. Nĩ kũbangwo mabangagwo. Na nĩkĩo niĩ ita-understandaga ona mũirĩtu ũka kũnjĩra atĩ Bishop sorry, atĩ niĩ ndĩrathiĩ ũguo ndĩrekora na nda, ndũngĩĩkora nayo. Ũcio nĩ mũbango. Ũgĩkaruta nguo ya igũrũ ikũrũke nginya ingĩ cina ngathĩka gũkũ mũgongo iharũkanĩte ta bĩngũ, ũgĩkagathũra nĩ ũramenya nĩkĩ ũreka. Koguo ti gwĩtua mũndũ agakwĩhia nĩ gũikara ũũ, nĩ kũgimara gũkũ. Ta icio ũngĩkohora mũcibi tũcoke uge ndũkũmenya. Hapana, atĩ nĩ gwĩkora. No. Can I tell you something? Ndĩrenda mũbundithagia maũndũ kahora. Mũgũnda wa Edeni rĩ, atĩ kũ? Nĩkuo mũtĩ ũrĩa Ngai atendaga ũrĩo warĩ. Na kĩrĩa erire Adamu na mũka nĩ mũtikanarĩe, ti ũtemei. Ũikare o hau. Kĩrĩa ndamũkania nĩ kwaga kũrĩa, na mũtĩ ũcio matiagirĩtio ũndũ ũngĩ naguo. No mahũrĩrwo mbica ho, no matinde kĩruru-inĩ hau, no marĩnyuĩre ũcũrũ rungu, no ma-invite ageni hau, no mahũrĩre, no andũ no mahũragĩrwo mbica hau makarĩha. Mũkarĩhagia kũhũrĩrwo mbica-inĩ mũtĩ ũrĩa mũiguaga, tondũ nĩ historic tree. Ũũ nĩguo mũtĩ ũrĩa mũiguaga. Nĩ mangĩaũhũthĩrire na kũrehe atarii. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ magirĩtio. O tiga gũtirĩ kũndũ ũgirĩtio gũthiĩ we, tiga o kwĩhia. Mũtĩ ũcio nĩ ũikare o hau, lakini usikule. Ũngĩhota kwĩmenya ndũngĩritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, rather than wĩtue mũndũ kũrĩ o rĩrĩa wĩtue ndũrĩaragĩria andũ na nĩ ũranindi narĩ ũrĩhe rent. Ũkũhingĩrĩria nyũmba andũ meho mangĩgũteithia, meho na matigũteithie, tondũ wetuire mũndũ kũrĩ. Hau hau mo matemo ma mohoro. Tathiĩ na mbere mũthuri ũyũ. Verse 4. Nĩ kaba mũndũ arorage wĩra wake mwene. Aroragie. Kaba mũndũ aroragie wĩra wake mwene. Na hĩndĩ ĩyo rĩ. Kũroria nĩ kuga atĩa? Na hĩndĩ ĩyo kĩ? Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũndũ wake wa kwĩrahĩra nĩ ũgakorwo wĩ wake mwene. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ũgakorwo na ũndũ waku mwene wa kwĩrahĩra. Kũroria nĩ kuga atĩa? Nĩgetha wĩtĩe na wĩtue mũndũ rĩ, na wĩrahĩre we mwene ũndũ ũcio rĩ, na wambire we ũrorie wĩra waku. Kũroria nĩ kwamba gwĩceka na kũrora what have I done, njĩkĩte atĩa na atĩa. Atĩrĩrĩ, ũtanoka kũrĩrĩra kĩgongona, amba ũrorie wĩra. Wĩra ũrĩa ũrutĩte. Ũtananjia kuga ndũrarathimwo nĩ Ngai, amba ũrorie wĩra. Ndakena mũno nĩ ciana iria ciauga haha kaũndũ karagio nĩ president wa tene. Unaamuka kila siku kuambia serikali saidia sisi. Wewe umefaidia nini serikali? Mũthuri ũcio aragia ũgacoka akahiũkĩrwo hau akarĩkia na kũbavu. Andũ acio mũthuri ũcio etanaga ũguo nĩ gũkena. Nĩ kũraragia andũ. Maretua andũ kũrĩ o rĩrĩa marĩ andũ hatarĩ. Rĩu tambĩrĩria rĩu kĩambĩrĩria ũthiĩ rĩkĩtie harĩa tũkwambĩtie. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩtua. Nĩ gũkorwo mũndũ wothe angĩtua. Nĩ mũndũ ma. Nĩ mũndũ ma. Rĩrĩa arĩ mũndũ hatarĩ rĩ. Rĩrĩa arĩ mũndũ hatarĩ rĩ. Nĩ kwĩhenia ekwĩhenia. Mũndũ ũcio nĩ kwĩhenia ekwĩhenia. Nĩ kaba mũndũ aroragie wĩra wake mwene. Nĩ kaba mũndũ aroragie wĩra wake mwene. Handũ ha mĩario mĩingĩ, amba wonanie nĩ kĩ ũngĩka na nĩ kĩ wĩkĩte. Na hĩndĩ ĩyo rĩ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ. Ũndũ wake wa kwĩrahĩra. Ũndũ wake wa kwĩrahĩra. Nĩ ũgakorwo wĩ wake mwene. Nĩ ũgakorwo wĩ wake mwene. Na ti wa mũndũ ũngĩ. Na ti wa mũndũ ũngĩ. Mũndũ wathondekire kanyamũ gaka, mangĩcemania na ũrĩa wathondekire cuba ĩno, andũ aya no marie ruga ĩmwe. Tondũ ũyũ no auge ta rora, niĩ thondekaga ici, nake amwĩre ngũnjaga tũtũ. Mũndũ o mũndũ ena kĩrĩa angĩtĩĩra. Ũndũ ũyũ nĩ ũrĩa ekaga. Nao acio angĩ nĩ eroreri. Marorete indo iria ithondekagwo. Makĩrora arĩa mathondekaga. Hau ũndũ Ngai arandutire na mũbira ũyũ tũrathaka wĩtagwo World Cup. Kũrora mũndũrũme akĩrĩra tondũ nĩ ahotwo. Agwĩre kaũndũ kamwe. Ngai nĩ very keen na ũrĩa wĩkaga. Na Ngai thaa ici na kĩgongona, Ngai nĩ mũhenie matukũ maingĩ. Rĩu nĩ very keen na ũrĩa mũreka, na ũrĩa ũreka we. Nĩ very keen. Ũrenda kũrathimwo, ũrenda gwĩkwo na nona nona. We nĩ maigana ũiginoete mũndũ ũngĩhota gũteithia. We nĩ maigana ũhingĩte matũ. Hena mũndũ ũngĩhota mũndũ ũcio ũrakũrĩra ũngĩmũteithia. Ngai nĩ arora. Ona rĩngĩ uma kũrathimwo tu, uma hakuhĩ kũneo, no igũrũ rĩauga tũ confirm file ya mũndũ ũcio. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ũrona kaũndũ keho thaa ici ribari areka. Aramba gũthi kũroria. Maringana andũ magũthana one nda ma biũ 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 na madimandi kwĩ penalty. Mũbira ũraigwo thĩ akameka. Kaumĩra kĩwanja biũ na mũkamwaga agathiĩ TV-inĩ ĩkarorwo rĩngĩ kahora na slow motion agoka na ngoma. Ĩho ĩhaha kwĩ penalty. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩkararia. Tondũ rĩu matira judge motion nĩ gũkonivamu biũ. Mũndũ ũyũ nĩ mũgũthe. Na akorwo mũgũthe kwĩ penalty. Na akorwo mũgũthe he kĩndũ kĩrarĩhio kwĩ red card kana yellow card. The same thing. Thĩinĩ wa mũtũrĩre maya tũratũra ũmenye hena ũrĩ. Nĩ mũndũ ũrageria wĩra wake. Ndũngĩrathimwo na wĩra witũ. Ndũkarathimwo na wĩra wa kanitha yanyu. Ndũkarathimĩrwo mawĩra marutĩtwo nĩ andũ angĩ. Hey! Ona ĩkorwo wĩrĩtwo inene. Brazil ĩ mũciĩ, Germany ĩ mũciĩ. Na matikona gĩkombe. Makerorera ta ithuĩ despite big names. The same case to you. You are good church goer. We moki kanitha mwega mũno. But there is nothing. Mũndũ nĩ athukie atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ arorie wĩra wake. Tondũ wĩra wake we mwene nĩguo angĩtĩĩra. Auge he he. Oikaire thĩ harĩa ũgathukia wĩra waku kona gĩtambaya kĩrĩa kĩharĩ nĩ ndagũrire. Pulpit ĩrahunjĩrio nĩ ningũrĩte. Microphone ĩyo nyitĩtwo nĩ mũhunjia nĩ ndagũrire. Mũndũ nĩ agerie wĩra wake. Tondũ kĩ? Na hĩndĩ ĩyo rĩ, Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũndũ wake wa kwĩrahĩra, ũndũ wake wa kwĩrahĩra nĩ ũgakorwo wĩ wake mwene, ũgakorwo wĩ wake mwene, na ti wa mũndũ ũngĩ. Na ti wa mũndũ ũngĩ. Ũgakorwo wĩ waku na ti wa mũndũ ũngĩ. Ehe. Tondũ rĩ, Tondũ rĩ, mũndũ wothe nĩ arĩkuagĩra o mũrigo wake mwene. Mũndũ wothe arĩkuaga mũrigo wake mwene. Kinyia hau. Ona ti handũ hangĩ tũrathoma. Kinyia hau brother. Ke ngũhunjĩrie rĩu. Wĩra wa mũndũ nĩguo mũtuaga mũndũ. Na kĩgongona gĩkĩ tũkorwo tũkĩbundithio ũhoro wakĩo, kĩrĩaragia na igongona rĩa mũndũ direct. Atĩrĩrĩ, Hezekiah akorwo reke ndĩmũbundithie ũhoro wa wĩra. Mawĩra marĩa mothe ũtungatagĩra Ngai, gũka kanitha tene, kũhoya, kũruta indo ciaku, gũthiĩ ngwatanĩro, gũteithia arĩa mena mathĩna, kũiguanĩra tha, kwaga kwaria mũno, gũsupport, kũhumbĩra thoni arĩa mena njaga. Yaani mũndũ ũcio maũndũ mau mothe nĩ marĩ wĩra, wĩra wake nĩ ũigĩtwo handũ na nĩ ũthukagio ũkaiguĩka wakinya ha. Hezekia arĩ mũrwaru na agakoma gĩtanda-inĩ, na mũndũrũme akinyĩte gũkoma mũthenya nĩ mũrwaru biũ, nĩ toro e mũrwaru, na mũraika nĩ atũmwo kwĩ mũndũ gwĩtwo Isaia, thiĩ ũmwĩre nĩ egũkua. Okamwĩra teng'era kwa Hezekia ũmwĩre egaĩre andũ ake nĩ gũthiĩ arathiĩ, na ũrĩa wauga nĩ Ngai. He ũndũ ndĩrenda kũmũbundithia ũmũthĩ. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta judgment yaku ĩngĩkwo nĩ Supreme, ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ. Haya, judgment yaku ĩngĩtuo nĩ Supreme, gũtirĩ igoti rĩngĩ ũngĩthiĩ. Aca, ũngĩtuĩrwo nĩ igoti rĩa Kiambu ndũkamake mũno, no ũthiĩ appeal High Court. Court of Appeal ĩngĩgũtuĩra wage kũiganĩra, no ũthiĩ Supreme, wĩna chances. No Supreme ĩngĩtua nĩ wohwo, nĩ wohwo. Ta imagine ciana ciakwa cingĩhũrwo nĩ nyina kana cirũe cio nyene, njenjeraga rinse nitambia mamu. Mangĩhũrwo nĩ nyina mauga nitambia dadi, niĩ ingĩmahũra ndeto ĩthiragĩra hau, tondũ nĩ thuburi mũciĩ. Ma rĩu ciana ciakwa cikĩnjuka kũ? Hau nĩ final. No mũndũ eherire kũu ngĩikare tondũ no ni tu. Nĩ nĩ gĩthĩi kĩrĩa kĩrathĩa kũu kwa ihinda rĩrĩ. Rĩu ta gĩcirie we Ngai augĩte nĩ ũgũkua ũkũmũcuka kũ? Na ũmũthĩ ndoka gũkũmenyithia Ngai acukagwo kũ. Ngai he handũ acukagwo akaugũkwo. Acukagwo wĩra-inĩ waku. Hau nĩho mũndũ aguthũkaga wĩra ũrĩa anaruta akageria wĩra kũũgeria kaũroria ũgathukia wĩra. Ũkorwo ndũrĩ ũndũ wĩkaga ũrohurũka ũhoro mwathani ũkwe kĩhurũko gĩtathiraga. Ngai akiuga nĩ ũgũkua ma nĩ wĩra tu Miriam nĩguo ngĩgũcokia wĩra peke yake. Nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ mũndũ ndagetue mũndũ kũrĩ o rĩrĩa ũtarĩ ũndũ wĩkaga. You are nothing. Hezekia nĩ ũgũkua no ũrĩa ũramũraga mabiũ nĩ mwene muoyo. Ũngĩka atĩa we? Mũthuri ũcio arĩ ũrĩrĩ akĩroria ũthiũ rũthingo-inĩ ũguo, kĩrora rũthingo-inĩ ũguo akĩra Ngai wauga nĩ ngũkua na nĩwe watũmana ngue rĩu na wauga ndĩgaĩre andũ hatikĩrĩ ũhoro nĩ wega tondũ nĩwe mwene muoyo. No taririkana mbura yanjurĩire crusade Kayore, taririkana crusade twarĩ Mũng'aria, taririkana mbara twahũrirwo nĩ ũndũ wa wĩra waku ũndũ gwĩtagwo gĩthũngũri, taririkana hĩndĩ tũtarĩ tigiti wa kũinũka twaumire na ikuru magũrũ, taririkana mũtumia wokĩte kanitha atarĩirwo nĩ ndagũrire mbĩrũ ya mũtu, taririkana mwana wene ũtangĩathomire nĩ ndathomithirie, taririkana mwana warĩ mũrwaru nĩ ndatwarire thibitarĩ, taririkana mawĩra mau na waraika makoragwo magĩthukia wĩra magathukia kaigua hau gathukia ũngĩ ũkaigua ũngĩ ũkaigua makera Ngai acoke ithandũkũ-inĩ TV-inĩ a confirm kon mahu habiriki no penalty, no penalty. Arorete ũthiũ rũthingo-inĩ wĩra ũthukio haha ti ha mũceneneko titaririkana atwaraga cuka bara na nyina muna tũgatinda tũkĩarĩrĩra andũ. Nyina muna nĩ tũtumia tũrĩa twaragia mathiko-inĩ ma mũndũ kuma rĩrĩa mũtumia okire mũciĩ ũyũ atĩ taigua haro kana macokani na mũndũ mĩario yothe aragia mathiko-inĩ maheni wongo mtupu. Kagũtarĩ gwakua mũndũ mũru, gũtirĩ gwakua mũndũ mũru tondũ andũ aya othe maragia ũhoro wao nĩ andũ ega mũno. Ndarĩ acokanĩria na mũndũ. Ithe wa Njeri ararĩ mwĩharĩrĩri kuma rĩrĩa ndamenyire nĩ maheni, nĩ maheni, nĩ maheni. Na nĩkĩo niĩ njugaga mathiko ma mũndũ mũndũ nĩ arware ara ya wĩra wake nĩ ugwo biũ nĩ hoke hauge ũndũ mũndũ ũyũ ilikuwa senge ĩno nĩ thenge. Na itũra rĩrĩ gũkorwo na thayũ nĩ ũndũ wa ciana citũ nyamũ ĩno nĩ yahurũka. Wĩra wa mũndũ nĩ kwĩrwo biũ wacira ũyũ wahurũka ũyũ ndũngĩratigire kĩndũ gĩaku na ndoe. Thimũ citũ rĩu nĩ tũgũkorwo nacio. No, let me tell you something. Thukia wĩra waku. Na ndĩraria ũguo ngĩmũhunjĩria nĩgetha mũndũ harĩa arenjia gũthukia. Tiga gweterera kũgemio mathiko-inĩ, that is nothing. Kũu nĩ kwĩhenia ũrehenia. The speech njega takĩ. Ta mũndũ arendete andũ mũno. Na ndũrĩ mũndũ ũrendete wĩ mũndũ wĩ mwĩikaria, mwĩhoti, mũndũ mwĩnoni, mũndũ reserved, mwĩrĩrĩri. Ona ngeithi ciki cia moko nĩ ta ũrendia. Coka ĩrora ararĩ ndararĩ ũru na andũ e ngoro nene kana nĩ hakũ nĩ erwo nĩ mũndũ mwĩtĩi, mũndũ mũrumani, nĩ mũndũ mũmeni andũ, nĩ mũndũ ũtarĩ ngatho, nĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ atambũraga, nĩ mũndũ mwĩtĩi aronaga tarĩ we ũnyitĩrĩire thĩ nĩ athiĩ nĩ ĩgwe rĩu. Wĩra nĩ ũthukio wa mũndũ. Kanitha wĩra nĩ ũthukio. Atĩrĩrĩ mũndũ wothe wa gwĩtua tarĩ mũndũ kũrĩ o rĩrĩa e bũrĩ. Ti ngoragwo UK gwĩka atĩa? Ni ndũrĩte UK. So umefanya nini? Umesaidia watu wangapi? Kwa leo wanyu we UK. Ore wateithio no mwanyu ngoretwo US. So ndũngĩhota gũkorwo ũrũgamĩtie ngari ya mirioni 2 nja ũcoke ũrũgame haha na 50. Thukia wĩra. Mau nĩ matharau. Andũ mareka ũndũ kanarua. Mũthuri ũmwe tondũ andũ matua wĩra wa mũingĩ nĩ ũrĩ karimũ. He mũhunjia mũrata wakwa wahunjagĩria injiri ĩno na rega kũhurũka ta wa munyonyos. Wa munyori. Kwao Naivasha kwĩ mĩgũnda mĩnene ya mahũa. Si mnajua hivyo? Gũtananjia kũhandwo mahũa kũhandagwo mbembe. Na mũthũngũ ũmwe akĩra andũ maroke magethe na mararĩhwo kũgetha o ikonia ciringi 200. Mũndũ ũmwe agĩũka na atumia ake erĩ na ciana 9 makĩgetha mũgethero ũramakia andũ. Ciakinya thaa 4 mũthuri ũrĩa agĩkora ciana ciake na akaka akĩmera ũyũ nĩ wĩra wa mũingĩ ũragakari tũgũtai nyeki na kũngania mahuti mũgekĩra ikũnia nuthu nyeki tũbebe haha igũrũ tu to mũthũngũ okarĩtara mbe na cirĩtaragwo igĩturanagĩrwo na cia andũ aya angĩ koguo itirĩ menyeka no wekire ũguo no nĩ mũkuona makũnia maingĩ mũno mũcara nĩ ũkũneneha. Ciana ciake na atumia makiuga kweri baba witũ nĩ mũtwe tu ũyũ nĩ hakiri theri ithuĩ tũhikĩtio nĩ hakiri mũthee witũ ni noma ai mũthee acoraga narua mũno mũthee nĩ eciria atĩa reke makindĩre makũnia nyeki magĩkĩraga tũbebe haha igũrũ nĩgetha mũthũngũ oke one mbembe. Makĩgetha makũnia ta 70 no tũbebe tũrekĩrwo haha igũrũ magĩtaraga nĩ mararĩhwo. Mũthũngũ agĩũka acereirwo kĩndũ 6 kĩmera ndinahota gũthiĩ bengi ndiuma na time ĩyo koguo ndinahota gwetha mbeca cia kũmũrĩha na tondũ ndikwenda kũmũiga nĩ wikendi ngũrĩha mũndũ na mbembe iria agetha akue nĩ ciake mũthi mwendie mwĩrĩhe. Wĩra wa mũndũ nĩ ũthukagio. Wĩra wa mũndũ tiga gwĩtua mũndũ kũrĩ ũrĩa wĩ mũndũ tũhũ wĩna atumia erĩ na ihĩĩ 9 no nĩ nyeki njihũru makũnia magĩthukagia makũnia mao magetera mũthũngũ ehere magaita tũbebe agaita nyeki agekĩra tũkũnia tũbebe tũu akahũra werũ ũguo akerĩhe. Maũndũ marĩa mũndũ ekaga namo makamuma thu na mũndũ agakua mũrigo wake kora andũ makaiyũria ciondo ciao njukũ tondũ nĩcio tuimatũirie kanitha kora andũ makaiyũria haro makũnia mao tondũ nĩwe gũtũirie buroti kũrĩ makaiyũria irimũ na njino tondũ nĩcio matũirie Facebook kũrĩ makagetha Kilimani dads and moms and stupids tondũ nocio i mũtwe wao kũrĩ makagetha shit chats tondũ nocio twĩciragia kũrĩ makainũkia pornography tondũ that is what is in you. Wetua mũndũ kũrĩ na nĩwe ũtũraga ũrumaga nginya president online. Wetua mũndũ kũrĩ na nĩwe ũtũraga ma Facebook ũrumaga atongoria na arĩa tũthurĩte na kura. Wetua mũndũ kũrĩ na nĩwe ũtũraga ũpostaga macerebu na ahunjia marumithagia kĩu nokĩo gekĩra mbagi umĩre. Mũthuri na atumia ake erĩ na ihĩĩ 9 makiumĩra mũgũnda ũguo na nyeki tondũ nĩo makindĩrĩte tigo kindĩrĩrwo. Come on. Ndĩrakwĩra tigo kindĩrĩrwo nĩ wĩra wa teka ũcio mũrigaini ũũ mwĩre thukia thukia wĩra mwĩre thukia wĩra waku mweni. Hey! Hey! Pastors, thukia wĩra thukia wĩra atumia arĩa megũkũ Dibora madebora thukiai wĩra atĩ mũthenya ũmwe no wĩrwo kĩũndũ ririkanie Ngai ririkana rũkũngũ ndanyuire rang'ata twĩ mathiko ma mũcirika witũ ririkana Ngai wewe wendaga gũtigwo na thutha mathiko ndũngĩoneka harambĩ ndũngĩoneka macakaya ndũngĩoneka kũrothondekwo kabati. E mũrori wa kũingĩra tiwe ũtongoragia harĩa mbere hotiga nganyina nginya ũgaikara ũguo rĩu na ngwena ũguo nĩgetha ũikie biũ ũkĩingĩrwo. Ya wĩtua mũndũ o rĩrĩa wĩ mũndũ mũndũ athukia wĩra wa Maundu na mimi nĩwambianga kitu mũhunjia wa njeraga mũrũtiga gũteng'erera maũndũ Njerera Ngai na nĩ mandirikanaga atĩ nĩ njigĩirwo ihũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Ũngĩrega gũkirĩrĩria tũmĩigua twa ihũa rĩa rũci ũthaka warĩo ndũngĩwona. Na mimi nikikwambia we tulia hapa thukia wĩra ũigue ka wĩ atĩrĩrĩ ta rĩu biũ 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 kahĩ karĩa gakonoka njĩra ndĩgatware ũthoni-inĩ karenda kũhikania thaa ici arubinie form 3 oke anjĩra rĩu mũthee ũndawĩtĩa petiko erio ndina gĩcũkĩ tondũ rĩu nĩ ndĩronire mũndũ Nyĩrĩ ne form 3 tũngĩtwarana atĩa nake ithe tikũmũtwara kinya approved agathomera wa mũmũ tondũ nĩ kĩeka nĩ wĩra wake ti mũkinyuha ya noguo nĩguo njĩraga andũ nginya ahunjia nginya aya mararahũka ndavaci na ni mwana ici thukia wĩra ũigue atĩ nimeiva kweli nimeiva ninyi mmenionea mambo hapa mũndũ akarahũka ũguo agatua tondũ nĩ aheo gathomo atongoria harĩa nĩ mũgima mũno finally ũkorwo ndereba cia marori waga Uber utajikuta tu thukia we ugucomoka pastor Muriithi uga riu ndathi kwambia kanitha ni una ndathie we nawe nawe numirirai ni tuthie we nawe riu ni guthie riu murore oka makis gacoka ucemania na Roisa ngingo ĩ ndaihu gũkĩra ũguo rĩu ikaire na gũtirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ mũraihu e mũhũtu hatirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ mwerũ atarĩ na mbia akaragacũkaga maita merĩ he bata mũno Pastor Mũrĩithi gũthukia we ai gũthukia wĩra na wĩnyihie yani kuniita dadi na kukaa hapa unyenyekee kwani unaruhusi nini? Are you losing? At the end of the day, utarithi. At the end of the day, utarithi. Kũiganana na nyũkwa ti kuga nĩ mwatuĩka rika na nyũkwa. Miriam, ebu simama. No ũkorwo wĩ mũrũgamĩte na mamu wanyu wĩ mũraihu, mũtirĩ rika na nyũkwa. Ona ũkorwo hips ciaku nĩ nene gwĩ cia nyũkwa. Lakini wewe si rika ya mama ya? Anjigua. Ũngĩtua nĩ mwaiganana ũmwaragĩrio kwenda ũrĩa airĩtu thikũ ici marera manyina ũngĩrĩte ona gũciara ti niĩ mami ndũrĩ kĩndũ ũngĩrĩtie no ciana wĩna nyingĩ kũngĩra. Let me tell you, wethamba na mangũ wethirima maguta ũguo marĩa metagwo kĩrumi wehaka kila handũ no twĩna andũ matarenda gũthukia wĩra hutaki kufanya mambo urenda ndathima kĩgongona njarĩrĩria kĩgongona ndirikana. I tell you and I speak again na nĩ mũrerirwo nĩ athĩnjĩri arĩa mokĩte haha harĩa harĩ ũtiganu wa pulpit na stage. Ĩno ti stage. Stage nĩho kings na queens monanagĩria ũhoti wao. Stage nĩho comedians marutagĩra maũndũ mao andũ magatheka. Stage nĩho andũ mekagĩra maũndũ ma ndaco na kũrũgama na mĩtwe. No kĩgongona-inĩ nĩ Ngai waragia ũũgĩ ũyũ ũngĩ wothe ũkahehenjwo. Nĩkĩo ngenaga nĩ andũ arĩa mainaga haha maiyũirwo nĩ roho wa Ngai. Nĩkĩo ngenaga nĩ amwe a praise team arĩa mambataga haha gũthukia wĩra. Ndanoka honeke kana amenywo ambata gũthukia wĩra kĩgongona-inĩ na akarora nginya nguo ĩrĩ nayo kana nĩ njega gũka haha na akanyitia wega kĩtũma muone ndaikaranga ngeka ũguo nĩ kũ make sure ndĩ o sawa tondũ Daudi nĩ ainire igĩthiĩ tondũ ndaroraroraga na nĩ wega ona inyuĩ mũkamenyaga praise team magi tondũ nĩ ũramenya nĩ ũrĩguthũka ũkamenya ndũkaneke ũguo imwe iharũrũke ũka make sure ndĩna uga imwe ukarora you are good, you are good. I love the thing, but make sure You are like what you are doing there. Nĩgetha wĩra wathukio rĩ, ũkone amwe mahunjagia, nyitĩrai hau, amwe mahunjagia nĩ wĩru na ngara. Ũguo harĩa nĩ harĩ ũiru itwaragwo ho na ngara. Wĩra wathukio rĩ, akorwo nĩ ũiru umaha na ngarari. Haya, angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani. Harĩ mathia harĩa maiyũirwo nĩ wendo, na kũrĩ mathire kwĩyonania, na kũrĩ ũtungire rwĩmbo rwa gũtema mũndũ, kũrĩ gũtwarĩte haro ciake ho. Na angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani, na angĩ meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio. Ti mekũhinyĩrĩrio, no ti kũhinyĩrĩrio, nĩ mekũhinyĩrĩria. Paulo augaga meciragia nĩ niĩ marahinyĩrĩria, koguo makĩhunjia meciragia nĩ maranina. Ũgĩthiĩ ũkĩnjambagia na kũu wĩciragia njenjai nĩ egũthira, ũkĩcira nĩ ũgwatũra kanitha ũkorwo ũgĩcira nĩ ũrahinyĩrĩria, ũkĩhaka gĩko ũrecira nĩ ũrahinyĩrĩria, no gatagatĩ-inĩ kau Jesu Kristo nĩwe ũhunjagio. Oh yes. Angĩ mahunjagia nĩgetha hinyĩrĩrio, nĩgetha hinyĩrĩrio. Oh yes. It will not. Hallelujah. Atĩrĩrĩ andũ aitũ, kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ gũthukia we. No ndũgetue ta wĩ mũndũ kũrĩ, o rĩrĩa wĩ mũndũ. I think you know, nĩ mũĩ birebu arĩa Ngai anginyĩtie, si mnajua? Mungu ameniinua, Mungu amenibariki, Ngai nĩ atũmĩte ndĩanĩre na anene, Ngai nĩ atũmĩte traverse this world, it country, this world, nimeizunguka hii dunia, nimeizunguka ndugu zanguni. Mungu ameniwia radhi, nimepata masomo kiasi, no nĩnjikaraga thĩ harĩa kũhunjio nĩ andũ angĩ. What do you think nĩkĩ ngoragwo njagĩte? Salmon? Tondũ thĩinĩ wa art ya kĩgongona kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe metanĩtio no tungata, ririkanaga nĩ wĩra waku. Ahunjia, aini, andũ a biacara, wathi warathimwo nĩ Ngai, please coka haha, ndokasi ndũgetue mũndũ kũrĩ ũrĩa ũĩ gũti. Ona irĩtu gũkũ, please tiga gwĩtua mũndũ kũrĩ o rĩrĩa ũĩ ha hatirĩ. Ona mwĩtĩo mũingĩ dada nĩ wake, reke thiĩ mwena ũkwa irĩtu mũno. Mwĩtĩo mũingĩ dada nĩ wake, atĩ nginya arũme makuonaga makora. Let me tell you and I repeat again, mwĩtĩo nĩ wake ndegwa ũtagũkĩhikio nĩ mũndũ. Men will fear you, your pride will scare away your blessings. Ũgũthitũra irathimo nginya irathimo ikahahũka. Na hĩndĩ ĩyo ũretua ndũrĩ ũndũ ũhana, ona nyũmba ndũrĩhĩte na ũikaire ũguo, nginya ũrathi ta ũracaba na ndũgeithagia wa ndugu. Mũndũ ũmwe akwandĩkĩra message ũkahonoka mũno, I love you sister Grace, ũkamwĩra I love Jesus. Nĩkĩo ũracokia atĩ you love Jesus? Sister Grace, I love you. Thank you. I love Jesus. I'm looking for you. I would love to meet you. Now, blessed are those who look upon the Lord. I don't know when I'll see you, my sister. Darling, I don't know when I can see you. Ukamurago kenene ara macharagia Jehova. Wewe Jehova. Ndugu wecio karekania nawe. Wina kiundu. Nduthi uthikiririe ni kiurerwo utangikinyitwo na hinya. Na nĩngũmũcokerera rĩngĩ hana nĩndĩmwĩraga njege nĩyo nyamũ ĩrĩa njũru mũno, tondũ njege mĩcinga yayo yũmbĩtwo nayo ĩtagwo mĩguĩ. Njege ĩiyũire mĩguĩ everywhere, na nĩ mĩguĩ mĩũru. Njege wamĩona ũguo ĩhana kĩbarũ kĩa mbara, na njege ũndũ ũmĩonaga nĩ ĩciaraga na nĩ ĩrĩ ciana, tondũ wa kwenda rũrĩrĩ nĩ ĩkomagia mĩguĩ. Tigwĩtĩa tũtangĩtĩa ithe wa roho, we can be proud. No nĩ tũĩ mĩguĩ ĩno twamba ĩkũingata ndume ĩrĩa tũrũgagĩrĩra tũkagĩa nda. Njege ĩkomagwo nayo ta nyamũ iria ingĩ, yonanagwo nayo nĩ ndume ya njege, njege ya gĩke, nĩ ũndũ wa kwenda ciana. Ĩgakomia mĩguĩ nĩgetha ndume yone ha kũhĩtũkĩra, nĩgetha yone mbegũ. Na njege ĩkagĩa ihu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkomia mĩguĩ. Rĩu tera njege ĩyo mũrigaini ĩkomia mĩguĩ. We njege. Arĩria njege ĩyo. Njege. Njege. Ĩra njege komia mĩguĩ njege. Njege komia mĩguĩ we. Ndũkomie mĩguĩ we. Nĩ mũrona ta ĩrakomia? Wamĩarĩria ũrona ĩkĩbehave atĩa? Bado no ĩramba. Magi, nĩ ũrona ta ĩrakomia? Ya njege ĩngĩrega gũkomia mĩguĩ nĩ yaga rũciaro, na rwaruka rwa njege rũtũirio nĩ njege gwĩtĩkĩra ona ĩ njũru, ona ĩna rĩtwa, ona ĩ popular, ona ĩ hiti, ona ĩna maguta, nĩ komagia mĩguĩ. Ona ĩ ndongu, ona ĩna mbia, ĩgoka ĩgatuĩka aca. Na nĩ njege ĩna mbia biũ, no ĩtigire ngari harĩa 5 milioni yoka yatuĩka aca nĩgetha ĩnyite kĩrathimo kĩa Ngai. Ũngĩkomia mĩguĩ ndokasi, komia mĩguĩ tu, ũthukie wĩra waku. Oh my God. Am I making you hear anything? Yes. Are you understanding anything? Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũgatũma kĩgongona gĩkĩ mũgĩe communication nakĩo. Atĩrĩrĩ, araika mathukia wĩra Hezekia, maũthukia maũthukia maũthukia. Ngai mũragani ũrĩa mwene mũtũranagia muoyo, ũrĩa ũkugĩte nĩ egũkua, wĩra wathukio atũmanera o mũnabii ũcio, we wewe hĩndĩ ĩyo gathuri kenjĩra gakĩinũka. Na Isaya nĩoĩ Ngai ndarĩ itherũ, koguo athiaga akĩraga andũ marehe mathiĩ matware ngũ na maĩ kwĩ macakaya na mĩcuma na hama. Atiga mũrathĩra nĩ ũgũkua wega andũ nyũmba yaku na ũhoro nĩ wathira. Ona ndanareka marĩkanie nĩ waigua ũguo nĩguo Ngai mũtũra muoyo auga gũkena-rĩ nĩ arĩa metĩkia. Auma hau anjĩkĩraga anake othe nĩ mũrario mweyumĩrie kwa Hezekia nĩ ũndũ wa kwenja irima, nĩ mũrerwo mũtware hama, jeshi ime na atumia mũtware maĩ na kanitha mũthiĩ mũkaine. Ta imagine o arĩa mũhahe-inĩ ũcio akĩgũra we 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 we, hũndũka hũndũka, coka kũu ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ndegũkua. One, nĩamba hona mũrimũ, ti atĩ gũikare mũrwaru. Wa mbere mũrimũ ũcio kũmũgia ũhoro ũcio nĩ wathira. Namba igĩrĩ ndegũkua, nĩongererwo mĩaka ĩngĩ 15 extra time, nĩ aheo extra time na achallenge Ngai na wĩra. Haiya, ndorekei ndĩmũhunjĩrie mũirĩtu kana mũtumia etagwo Dorcas. Dorcas aguthũkĩrwo nĩ kĩmũrimũ gĩkĩ kĩranyita andũ thikũ ici, atĩ mũndũ akuĩra ũrĩrĩ, mũndũ akuĩra ngakũ, mekwaragia na mũndũ akira. Dorcas akira o rĩmwe, ũyũ aigua nyũmba ya igũrũ na ahumbĩrwo na cuka, ndeto cianjia gũthiĩ, Dorokathi nĩ mũkuũ, Dorokathi nĩ mũkuũ. Hey, atumia ndigwa maigua ũguo makĩthukia wĩra wa Dorokathi. Ai, rĩu ngũmwĩra atĩa, ngũmũhunjĩria atĩa? Magĩũka na tũcuka twa Dorokathi, angĩ magĩũka na ibeti cia Dorokathi, angĩ magĩũka na mbagi ta ici cia Dorokathi, angĩ magĩũka na mataũ mahetwo nĩ Dorokathi, angĩ magĩũka na majaketi ma Dorokathi, ciana cia cukuru kimĩra na mbagi cia Dorokathi, magĩthiĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩigĩtwo hau nja magĩkĩra ndemo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda mũcakĩragwo nĩ gĩkuũ. Thigari cingĩka ũru na ihũre andũ ũru, andũ mathiaga harĩa vigilante house, headquarter ya borithi kũnegenera ho. Andũ mangĩkwo ũru wa kĩwatho mathiaga mbunge nja kũnegenera ho, no gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ state house kũnegenera ho, nĩ ũgũkua. Ndwenda ũkua narua, twara demonstration hau nja, wainũka ũnjĩte ng'ang'a. No ndenda wone gĩko kĩa andũ mathiĩ nĩ moĩ piũ Dorcas oragwo nĩ Ngai tondũ nĩwe ũkuaga muoyo, no mara demonstrate gũkua tarĩ gatiba ĩcenjio. Gĩkuũ kĩngĩcenjio nũ? Tũndũ tũtũ tũngĩ no kwĩrwo maranegera nĩ igoti nĩ mehererio. Maranegera nĩ ngari nĩ iragĩrĩirwo gũkuĩra hau. Sawa. Nĩ ikuĩre mũgomo ũcio thire. No rĩu nĩ muoyo wa mũndũ. Makuĩte wĩra wa Dorokathi o ndĩrakwĩra wĩra wa Dorokathi ũnyitĩtwo na moko wĩra mũkuĩra tangible. Hey! Makĩgũithia thĩ hau nja ya nyũmba ĩyo. Makĩanjia kwanĩrĩra rĩu me hau nja. Dorokasi must come. So nĩguo mũgomo wa mbere gũkũ thĩ wa kũigua mũndũ must come. Ĩno ĩngĩ nĩ Trump must go. Moi must go. Uhuru must go. No Dorokasi must come. Na nĩ wĩra mũnyite. Petero rĩ agĩikũrũka Jopa. Agĩkinya agĩkora ndeto iria ikuo. Akiona atumia maragire kamena magoti na maburana na mbocori na nguo cia heho ciao na cia ciana. Akĩenda kũmenya what is happening. Akĩrwo nguo ici iratumũgwo nĩ mũtumia wetagwo Dorokasi. Akĩũria arabu rĩu nĩ akuĩte. Ta imagine rĩu nĩ akuĩte. Peter akĩũria mamũigĩte ha. Akĩrwo e nyũmba ĩno kũrĩa igũrũ. Akĩambata nginya kuo. Mũgomo wĩ hau nja na wĩra wa Dorokasi wĩ hau nja. Athiĩ akĩaria na Ngai akĩmwĩra nĩ wekĩte wega ithe witũ nĩ kuoya mũndũ ũyũ no tarora harĩa nja wĩra wake. Araika makĩguthũka harĩa atumia arĩa ndigwa magĩthukia wĩra makĩthukia wĩra magĩkora ngonia ciake ti meki ti nyeki ciĩ thĩiniĩ. No hau hau Peter mena Dorokathi kĩimba kĩa Dorokathi onire Dorokathi ĩkamaitho ũguo agĩathimũra kĩmwĩra ũkĩra mwarĩ wa baba. Akĩmũikũrũkia downstairs akĩmũnengera atumia ndigwa akĩmwĩra kazi iendelee tano tena. Ripure ripure yarorwo ĩkĩonania mũndũ ũyũ nĩacoke wĩra no penalty. Kazi iendelee. Amwe aitũ haha ona ũngĩhoya nothing will happen. Makonia maku maiyũire nyeki. No getua mũndũ kũrĩ. Ũkĩmetia igũrũ na tũbebe thuti ta injuĩrĩ kũhorera ũguo kanitha-inĩ konekaga tarĩ ndanda ya biũ konekaga tarĩ ndugu no kũngĩrwo athuri othe matigwo ũkoringithũkĩte na gũkũ ta wĩ mũndũ mũka na kwĩrwo arũme matigwo kwĩrwo atumia othe matigwo gathiũrũrũka na gũkũ ta wĩ mũndũ rũme. Are you a man? Atumia merwo matigwo wathiĩ nĩkĩ? Niĩ kũngĩrwo atumia matigwo nguo nĩ ũgĩthiĩ itangĩgwĩtĩkĩria mũcerage na my wife. I don't trust you. No korwo nĩ nguo cia atumia wĩkĩraga wenererie my wife. Kwĩrwo atumia othe matigwo ume haha hothi mũndũ ũcio ndũkanamũtrust. Ũyũ nĩ kanda, ũyũ nĩ jamaa. Kwĩrwo athuri matigwo ume ubuata wa mama. Ngwĩre kaũndũ kanini. Kwĩrwo athuri matigwo ũkauma ũkinyĩre atumia nĩ ũgwati mũnene mũno. Na kĩu nĩkĩo gĩatũmire Daudi ehie. Tondũ watho wa Isiraeli waugĩte hĩndĩ ya mbara arũme othe makaumagara na gũtigakorwo mũndũrũme thutha ũgũtigwo mũciĩ. Nĩkĩo Bethsheba aumĩte gwĩthamba njaga. Athiĩte karia-inĩ gwĩthamba free. E njaga atobokaga akiumĩraga. Tondũ nĩoĩ bũrũri wothe the whole city gũtirĩ mũndũrũme mũtige. Arũme othe me mbara-inĩ. Kumbe nake Daudi anyemereire atiga arĩa angĩ mbara e mũciĩ. E haha rwembea-inĩ nĩho ahurũkĩire ndarĩ mbara-inĩ. Nĩho oneire mũkũrũ ũcio agetha ũcio caitani ku agĩtũmana ete uyo. Kaũndũ kau ka Daudi gũtigwo karehire hathara nene mũno. Karehire kũraga Uria na Ngai kũragĩra Daudi mwana na Ngai kũmũrũithia. Kau tu gũtigwo tu rĩrĩa kwĩrĩtwo arũme mathiĩ. Ũrathiĩ nĩkĩ? Kwa nini ubaki nyuma? Utakosa kama Daudi. Arũme merwo matigwo tigwo thukia wĩra brother. Tiga kuma harĩ ũguo thinĩkĩrĩte mũbuto tarĩ mũndũ kũrĩ o rĩrĩa he mũndũ hatarĩ. Atumia merwo matigwo tigwo dada tiga kũhiũka ũguo na njuĩrĩ ũguo ũgĩkaga ũguo tarĩ mũtumia kũrĩ o rĩrĩa twauga nĩ ngwatanĩro nĩyo tondũ wĩra wa mũndũ. Njĩkai ũguo. Ndĩraigua ta he kĩndũ. He mũndũ wetagwo Nebukadineza ahaicire nyũmba igũrũ. Kei ndĩmũhe ũhoro. Ahaicire nyũmba igũrũ Nebukadineza. E nyũmba igũrũ ũguo. Akĩrorera kuma Asia nginya Afrika. Tondũ nĩwe wathanaga thĩ. Akĩrora mũthuru mũndũ wa nyũmba ĩrĩa akĩte Babiloni. Akiuga hai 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 hai. Na kaĩ ũthamaki wakwa nĩ mũnene. Na kaĩ nĩ ngacĩire. Ha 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 ha. Nĩ ta rĩu ndũgame haha njuge nĩ pastor bishop wa kanitha ũyũ. Hu hu. Ha ha ngai ngai ngai. God God God. Hey. Atiriri nĩ niĩ nĩ niĩ. Nyanjia kuma hau ndikarĩria andũ. Ndarekia arata. Nĩ niĩ bishop nduonekaga. Nduthiaga mathiko wekĩrwo woro cia andũ karefti. Nĩ wahaicire rebu ĩngĩ we. Eh? Eh? Reke ngwĩre. Mũthenya wa ũru ũgũkoraga tondũ mũndũ akoragwo nĩ aici. Nebukadineza e haha igũrũ akĩhũra gĩthũri akiuga wa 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 wa. Ha! Kweli nginya nyũmba ĩno nĩ niĩ njakĩte. Na gũkũ nĩ ndĩrathana. Na andũ meciragia ai niĩ ngĩrĩ igũrũ. Mũgambo ũkiuma igũrũ ũkĩmwĩra rĩu Nebukadineza ũthamaki waku nĩ mũthiru tondũ we ũgeretio wathimwo ũkoneka wĩ mũhũthũ gũkĩra tũhu. Iguo ibuku rĩa Danieli rĩmwĩtaga we mũhũthũ we gũkĩra tũhũ. Tathikĩrĩria mũndũ mũhũthũ gwĩ tũhũ. Magi hakuna haja ya kujiona kama uko sawa ati na Ngai ũrona wĩ mũhũthũ gwĩ tũhũ. Dani yani nĩ kũhũtha gũkĩra tũhũ nĩ kuga atĩa? Toka nguonie. Kanguonie gũthimwo gũkora tũhũ nĩ atĩa? Nĩ ratiri mwana ũyũ ũigagĩrĩrwo nyama nĩ ũrona naguo ũyũ ihiga ĩtiguo haha ha ihiga rĩ haigwo tũhũ nawe ũikio ha nyama tũhũ kuoe karathĩ rĩu na ũgĩthiĩ hau ũroneka ta wĩ mũndũ kũ no ũroywo. Hatirĩ bata gũkorwo na hips dada yangu atĩ gĩcĩpu kĩho kĩhana nginya tarĩ wega wa Ngai no wĩ mũndũ wathimwo wathimwo ũroywo nĩ tũhũ ũguo na hips ciaku ũkoywo nĩ tũhũ. Ta imagine tũhũ tũhũ nĩ mũritũ gũgũkĩra ũguo tũhũ ũrakuoya wĩ mwena ũrĩa wa ihiga ũkoywo nĩ tũhũ ũkaigua ku tũhũ nĩ wagũtha nĩ kũritũha. Wenjete nginya ũkenja tũteru ũguo tũgaikũrũka ũguo na tũngĩ ũũ tũgacemania ũkarigicĩria kanua wĩtuĩte tarĩ mũndũ kũrĩ no wathimwo tũhũ ũgakuoya na tũteru twaku ũkoywo nĩ tũhũ. To nginya ciana ndũrahota gũthomithia ndũrĩ kĩndũ mũhuko ndũngĩgũrĩra mũndũ ona cai gũkĩhothwo ndũhothaga gĩcunjĩ kĩa ikũmi gĩkĩrutwo ndurutaga gũgĩthio ciũngano nduonekaga gũgĩthio ũtungata gũgĩthio gwĩkwo ciĩko cia tha. You are never seen. Ũhũthĩte no gũthakara wĩ mũthaka. Ai andũ mangĩkũrora ũguo na rĩu ta rĩu TV ĩno tondũ tũrona TV-inĩ ĩrazoom ũguo andũ makauga Ngai kaĩ kũrĩa kũrĩ atumia athaka ĩ kũu kũrĩ athuri athaka ĩ tũhũ wa muoya mũkonaga we wĩ haha na woetwo nĩ tũhũ. Rĩu kĩragũthekia pastor. Ngai ndwĩrorei andũ aitũ kwĩrirwo wĩrore roria wĩra wĩkaga atĩa nyũmba-inĩ ya Ngai ũhana Nebukadineza ti tũhũ tũhũ wĩna wĩiti gũgũkĩra ũguo nĩguo Nebukadineza ekire na akĩeherio wĩra-inĩ na akĩingatwo nĩ kũhũtha. Ndũkanĩndie ũguo rĩrĩa ũgũtũra magĩa na koritũ ũguo ũraigua ngĩra njane ĩkĩra umbu koragwo na koritũ. Mũndũ wĩ gũkũ we nĩ mũthaka nĩ nyoni na guoko ũguo mũndanda we nĩ mũthaka. If you happen to know you are beautiful iga guoko gwaku igũrũ ĩra Ngai ũũ ithe witũ ũrĩ igũrũ ndagũthaitha ũtũme ũhana ngoro yakwa ĩritũhe o ũguo na mũhuko wakwa na thayũ na healthy na wendo na kũiyũkia andũ ndikahũthe gũkĩra tũhũ no nyonekage ta ndĩ mũndũ wa bata o rĩrĩa ndĩ tũhũ. Kwa he mũndũrũme gũkũ we nĩ mũndũrũme piu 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 oya guoko igũrũ ũkamona jua ni mwanaume kabisa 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 ĩka guoko ũguo wĩre Ngai ndĩ haha tondũ wanyũmbire ndĩ mũndũrũme no harĩa bũrũri ũyũ ũnginyĩtie ndĩroneka hana ta ndĩ no ndirĩ. Ona thura na gĩthauti gĩgatũma nyonwo ta ndĩ mũndũ kũrĩ o rĩrĩa hatarĩ. Ngai ngarũrania rĩu ũndue o ta ũguo nyonagwo. He indo, he ngoro ya gũtungata ĩhanaine na ũrĩa nyonagwo ndĩ, ndikanahũthe gũkĩra tũhũ. Mũndũ nĩ auge amen. Kandĩkie kĩhunjio gĩkĩ O Agalatia. O hau tũgũthomete. Nĩ gũkorwo mũndũ o wothe angĩtua atĩ nĩ mũndũ ma rĩrĩa arĩ mũndũ hatarĩ rĩ, nĩ kwĩhenia ekwĩhenia. Nĩ kaba mũndũ, nĩ kaba o mũndũ arorie aroragie wĩra wake mwene. Yes. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, ũndũ wake wa kwĩrahĩra nĩ ũgakorwo wĩ wake mwene. Atĩrĩrĩ, nĩ ũgakorwo wĩ wake mwene na ti wa mũndũ ũngĩ. Na ti wa mũndũ ũngĩ. Ti wa mũndũ ũngĩ. Tondũ rĩ, mũndũ o wothe nĩ arĩkuagĩra o mũrigo wake mwene. Atĩrĩrĩ, ũngĩruta wĩra mwega ndwĩtĩĩre. Atĩrĩrĩ, ndĩmũrie, mũndũ nĩ athukie wĩra wake nĩgetha ahote kwĩrahe. Yes, wĩrahĩre. Atĩrĩrĩ, nyonaga mũbira waingĩra. Ngai, andũ acio maingĩ nĩ mũbira mekaga nginya ũũ, nginya gũthiĩ ũguo na maru atĩ nyue, angĩ ageka ũngĩkaga ũngĩ nginya ngĩwona geka ũguo kahaicĩrĩrwo nĩ andũ nginya nĩ gwĩtĩra mbaũ ĩyo, nĩ kũminina nĩ ndaingĩria na ngarora kamera ũguo nĩgetha nginya nyina one e Cuba. Ũngĩruta wĩra wega rĩ, wĩtĩre, wĩrahĩre. Thutha-inĩ nĩ ũkerahĩra marĩa wĩkaga. Andũ no mage kuona, no Ngai nĩonaga. Araika ake nĩ mathukagia wĩra, magathiĩ box-inĩ makauga no penalty. Mũndũ ũcio nĩ mũrwaru, nĩ acoke ta Hezekia. Mũndũ ũcio nĩ mũkuũ, nĩ acoke ta Dorokasi. No gũthiaga ũũ. Kĩambĩrĩria igĩrĩ inya, sorry, Athamaki wa kerĩ inya mũhari wa inyanya. He handũ nĩguo Biblia yugaga mũthuri wageraga ha mũtumia fulani na ageraga ho kaingĩ ũguo, kaingĩ kaingĩ kaingĩ, akageraga ho kaingĩ ũguo, mũtumia ũrĩa akamuona. Let me tell you, reke ndĩmũhe wĩra ũmũthĩ. Anjai gũteng'erania na opportunity ya kũruta wĩra, ya gwĩka kĩũndũ kĩngĩthukio. Nĩ ũru gũikara thĩ hau na wĩ mũini, nĩ ũru gũikara thĩ, nĩ ũru gũikara thĩ na wĩ mwarimũ wa Sunday school, nĩ ũru gũikara thĩ wĩna indo cingĩheanwo ũtekũheana, nĩ ũru gũikara thĩ wonage ũikaire thĩ na nĩ ũrona he handũ harĩa nona ũikaire hau ũkauga na no ngũre kĩhũa kĩngĩ kanitha ũyũ kĩigwo mwena ũrĩa, no kona nĩguo na nĩwe no ũhote. Ũcoka ũkainũka ũgatonya harĩa ũgathima ngũkũ ya matũngũrũ ũkarĩha 3,000, wathimwo wĩ hau ũkĩrĩa ũkoywo nĩ tũhũ. Ndũthomere mũthuri ũyũ. Athamaki wa kerĩ inya. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe Elisha akĩgerera Shunemu. Elisha akĩgerera Shunemu handũ harĩ mũtumia wĩ igweta. Ũka mũndũ wa Ngai tũhunjie. Gera ũguo, gera ũguo tu Shunemu kahora. Nake mũtumia ũcio amba ũtige harĩ mũtumia wĩ igwe wĩ igweta. Igweta rĩaku rĩngĩtuĩka rĩa bata wanjia kũrĩhũthĩra. Mũtumia ũrĩa igweta no igweta rĩake rĩragĩra bata arĩhũthĩra. Akĩgera ũguo, akĩgerera hau ha mũtumia wĩ igweta. Coka ha Elija. Elisha. Elisha. Gũtirĩ kĩndũ kũngĩhotekeka atĩ no ume haha ũthiĩ Utawala kana Kĩrigiti ũhĩtũke mũtumia ũmwe tu, ũhĩtũke mũciĩ ũmwe tu. Mũndũ ũyũ angĩgakinya kwa mũtumia ũyũ ahĩtũkĩte mĩciĩ ya andũ matarenda kũruta wĩra. Noguo nĩguo irathimo ikũhĩtũkaga. Rĩu ũtinde hau ũkiuga ndũkahĩtũke mwathani ũgĩcerera arĩa angĩ. Ũguo nĩ ũĩ biũ ti gwaku egũkaga. Egũthiaga kũrĩa kũrĩa mena igweta. We ũmwĩrage yake akĩhĩtũka. Yangĩrigia na gwaku aninĩire indo njĩra. We akĩingĩra tu no ndarĩ kĩndũ. Ta thikĩrĩria. Akĩgera kwa mũtumia warĩ igweta, igweta rĩa kĩ? Rĩa wĩra. Mũndũ angĩaga igweta nĩ marĩekaga. Mũndũ wathukĩtie nĩ rũmba-inĩ rĩake gĩa igweta, nĩ andũ ateithagia akagĩa igweta, nĩ ciana cia ndigwa aheaga irio akagĩa igweta. Ndũkamwaga handũ he thĩna. Ndũkamwaga handũ hararĩrwo. Ndũkamwaga agĩcapoti wĩra wa Ngai. Ndũkamwaga kanitha-inĩ ngwatanĩro. Ndũkamwaga agĩteithia. Ndũkamwaga handũ haromĩrĩrio mũndũ ngoro. No nĩ tũrĩ ngurubu ĩngĩ ĩtakagwo kũrĩa kwĩ ngũĩ. Ĩtakaga handũ hararĩrwo. Takaga handũ hekũhũragwo mũndũ. Tathiĩ na mbere mũndũ wa Ngai. Nake mũtumia ũcio akĩmũhatĩrĩria akarĩa irio gwake. Nake mũtumia ũcio akĩmũhatĩrĩria ũkaburatha kahora. Akĩmũhatĩrĩria atĩrĩrĩ, kũhatĩrĩria nĩ kuga atĩa? Nĩ kũmũringĩrĩria. Ta imagine andũ aya maringagĩrĩria andũ indo mathire kũ? Tondũ ciara rũu tũtirĩ thaa ici. Atumia othe mũrona hai. Aya othe na nĩ ndĩmũĩ inyuĩ. Inyuĩ nĩ arĩa mera mũndũ ndũkĩingĩra nyue cai. Aca ndihota nĩ ndĩnyua. Ha nĩ sawa. Nĩ ũrĩkĩnyua rĩngĩ. Tondũ nĩ kwĩrihia. You are not serious. Tete nĩ ũrĩka gwakwa ũrĩe ngũkũ. Ũrothiĩ. Na niĩ andũ acio ndĩmoĩ mũno kanitha-inĩ. He mũtumia njũĩ warĩ wa kanitha witũ tene. Wekaga andũ ũguo agakũringĩrĩria. Tondũ nĩoĩ andũ matiendaga nĩ ũndũ kahinda mũgĩkũyũ nĩ kwamba kũrega. Na ona Ngai ona ũngai noguo. Ona kwa Ibrahim no kũringĩrĩrio andũ mambaga kũrega. Ũingĩre tũkũrugĩre. Ũi aca mahinda ndirĩ. Reke ndĩ aca. Mũtumia ũcio nĩguo eraga mũndũ. Erĩgĩrĩire ũkuga ĩhĩ ndikũingĩra. Tondũ ndamenyete nĩguo ugaga akĩnjĩra ndũingĩre ngũrugĩre cai. Ngĩmwĩra sawa. Nikaingia kwake. Ngĩingĩra ngĩikara thĩ. Ndaikara thĩ agĩthiĩ riko. Augagĩra na kũu riko atĩrĩrĩ Ngai. Rĩu iria rĩrĩa riuma haha nũ woire. Na arauga anĩrĩire njigue. Ici ciana marĩ. Mama korwo nĩ manyuire iria rĩu. Arenda njigue ndĩmwĩre tiga gũthĩnĩka dada. Ngakira. Akĩiguithia Ngai nginya cukari ma nĩ maitire wothe ma. Rĩu mana nĩndeta mũgeni njoke njĩke atĩa. Na arauga anĩrĩire njigue ndĩmwĩre horera tu mwana witũ ngirĩte ki. We menya ũrĩa ũgwĩ. Ũnjĩtire. Uliniita mimi. Uliniita mwenyewe mimi. Ndaumire kũu ndaũnyua. Ndakũmenya kana nĩ kĩa mekũringa. Noguo nĩguo namba nene yanyu ĩhana. Ma mũtingĩthaitha ona mũthuri. Ũrĩa mũthuri okage mũno ũguo akauga niĩ ũmũthĩ nyina ng'ania ndikũrĩa ũrĩa ndĩraigua. Ona kũmwĩra tu ũrĩa thuri maringagĩrĩrio tene. Rĩa ici kũ igĩrĩ tu ithe wa mũrĩithi ũkome. Igĩrĩ tu no nyue karia. Uga atĩ ah niĩ ũrĩa ndĩraigua. Na mũtumia okĩte na irio ũguo. Hi niĩ no ngũhota kũrĩa. Nĩ sawa. Hogokĩte ũguo. Akahe ciana ciake. Ye acoka akĩrĩaga akahe ciana. Nĩkĩo ngĩrora athuri aingĩ ahorore ciana ciao makaihana ũũ. No mũthuri ahana ta rĩndĩ ũyũ thibitarĩ. Aheo rũtha. Mũtumia ũyũ akĩmũhatĩrĩria, akĩmũringĩrĩria, kũmũringĩrĩria, kũmũhatĩrĩria atonye gwake. Thiĩ na mbere gũthoma. Akarĩa irio gwake. Akarĩa irio gwake. Na gũgĩtuĩka oro ũguo. Na gũgĩtuĩka oro ũguo mũthuri ũyũ akĩingĩra. Atĩ mahinda mothe rĩrĩa ahĩtũkagĩra ho. Rĩu tathikĩrĩria haha. Kĩgongona, let me speak again. Kĩgongona gĩtarĩ na kĩndũ gĩaku ho. Gĩtigakwarĩrĩria. No ona arĩa mũrokire kanitha thutha ona arĩa mũraingĩrire gũkũ gwĩ gwake. Teng'erania na gwĩka ũndũ. Ũikara rubu-inĩ ndwakire, ũrakorire kũrĩ itĩ gwĩkĩ. Please, join the wagon. Ũria admin wĩra ũrĩkũ mũtigaru ingĩruta. Nĩgetha kĩgongona gĩkĩ gĩkũmenye. Atĩrĩrĩ ngwĩre. Ngwĩre kaũndũ. I'm very much happy by Sister Maggie. I'm very happy for you. Once upon a time, nyũmba ĩno ĩgĩakwo ĩtarĩ ndĩkuo twenda construction. Indo ciaigĩtwo haha. Ndĩ wabici na nĩ hĩndĩ yakagwo ngĩigua mũirĩtu ũraina gũkũ akĩhũrĩrwo indo akĩina. Ngiuma wabici ngĩtiga mweni ngĩũka kuona nũ ũcio. Rĩrĩa ndaingĩrire haha mũrango-inĩ ngĩkora nĩ kairĩtu gaka ngĩkageithia. Na ngĩthiĩ ngĩũria mweni mũirĩtu ũcio nĩ wakwa kinya nĩ wa gũkũ kanitha. Ndiatindanĩire nake. Agĩcoka we mwene akĩũrĩra gũkũ kũrĩ aya angĩ. Gĩtukana akĩriganĩra akĩaga. Finally agĩthiĩ ithamĩrio. But when she came back, mũgambo ũrĩa ainaga gũkũ mũthenya wiki gũtarĩ andũ. Mũgambo ũcio kĩgongona nĩ kĩũĩ. Kĩgongona nĩ kĩũĩ mũgambo ũcio nĩ familia nake. Gũtirĩ mũndũ wanatungata gũkũ ũgathiĩ airĩrie. Amen. The altar knows your voice. The altar knows your money. The altar knows your giving. Ona arĩa mũikaraga kũu thutha kĩgongona nĩkĩo mũkinyũkĩria waku. Angĩkorwo ngui na nĩ ngui nĩ ĩramenya nĩ kũmĩhe irio, tondũ kĩgongona kĩa Ngai kĩngĩrigwo nĩ arĩa magĩtungataga. I want to finish this way. Macario kaha kahũra ngita kadisappear. Kahũra werũ ngarigwo athire kũ. No rĩrĩa arĩcoka arakuhĩrĩria tu ngita nĩ imũĩ. Ĩkondo nyũmba-inĩ ya Ngai ũngĩtũma kĩgongona gĩkũmenyage. Na wathukia wathukia wĩra wĩra waku akorwo no ũriũkie mũndũ kana ũkũriũkie ũyũ Elija haha ũgĩtuĩka nĩ mũtugo wake kũgeraga kwa mũtumia ũcio. Watuĩka nĩ mũtugo wake kũgeraga kwa mũtumia ũcio. Mũtumia ũrĩa tondũ tũtigũtira tũgĩthoma agĩkora mũthuri wa ithe wa Kabura akĩra mũthuri we atĩa, nĩmenyete mũndũ ũyũ, ai nĩmenyete mũndũ ũyũ tondũ kĩgongona nĩ kĩgucagia kĩgongona. Ũkamenya wĩga Ngai rĩrĩa ũkaigua kĩũndũ ũikaire hau kĩrakwĩra nĩ njĩkĩona ũtatindĩkĩrĩirio. He mũhunjia wĩrĩga kũngenia mũno haha erĩgĩte kuga ũrĩa Morris Wisdom akwĩrire ndirenda gũkwĩra rehera Ngai 50 kana 100 ndigũkũhe mark yakĩrwo kũhe Ngai ke kĩgongona gĩgwathe. Kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩathire mũtumia ũyũ. Mũtumia akĩigua nĩ ngwenda kũrugĩra mũthuri ũyũ. Agĩkora mũrũme kĩmũra mũthuri wakwa mũndũ ũyũ ũgeraga gũkũ gwitũ nĩ mũndũ wa Ngai, reke tũmwakĩre nyũmba. Ndeciria jana nĩ ũrathiĩ ũkĩrorete ũrĩa ndĩroiga ũkona nĩ ha to ingĩenda gũkwĩra thoma ngwenda ũthome o hau. Kĩmũra reke tũmwakĩre kanyũmba nĩgetha rĩrĩa rĩothe arĩũkaga gũkũ agakomaga, na tũige metha na tũige tawa na metha ya kũiga mabuku. Ta imagine mũthuri akĩrwo nĩ mũtumia, arũme Ngai arotũteithia atĩ mũthuri e kũu no ndaracanũka, mũthuri e kũu no ndara notice gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩ kwao. Mũtumia nĩwe wamenya na mũra mũthuri wakwa njĩtĩkĩria na ũndũ wa kwenda gwaku twakĩre mũndũrũme ũyũ. Kwanja mũthuri akĩrwo gwake gwakĩrwo mũndũrũme na kũigwo rĩrĩ no wona nĩ mũtumia ũroiga athuri a rĩu no wone Facebook akĩnyita mũthuri agĩũkĩra kĩroko andũ aya marĩ na mbia agĩta imwana cia wĩra agĩthima kanyũmba ga 10 by 10 na agĩthimithia haha nĩ eta mabundi ma mbaũ. Ndĩrenda ũrore cuguri iria ci kwa mũtumia ũyũ haha mbaũ nĩ irahũrwo randa cio rĩrĩ namo mabundi mangĩ haha nĩ nyũmba mararatha na ũyũ ũrakĩrwo nĩ mũnabii tu ũgeraga hao. No nĩ marĩkia kuona atĩrĩrĩ nĩ ihinda ritũ kwĩmenyithania na kĩgongona ona makĩria tũkĩhutie tũthukie wĩra. Nyũmba ĩkĩrĩka ũrĩrĩ ũkĩrĩka ũgĩtonyio mũtumia aumĩte gĩkomba faster na ndube na macuka akĩara akĩharĩria harĩa ndungata ya Ngai ĩrĩkomaga na metha ĩrĩa ĩigagwo mabuku. Agĩcoka agĩeterera mũthenya ũyũ ũngĩ Elisha ahĩtũkĩre hau amũrire mũndũ wa Ngai tondũ wa mĩnoga ĩrĩa ũnogaga rĩu ingĩra ũrĩe na warĩa rĩ ũkome o hau. Na ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũyũ ndararaga nĩ gwĩtambũrũkia tu ũrĩrĩ ũcio kwa mũndũ wa Ngai. Elisha ndararaga arĩa athũngũ maugaga ũngĩrĩkia kũrĩa ũkome gatoro getagwo siesta agĩe na ga siesta etambũrũkie ũrĩrĩ-inĩ ũcio etambũrũkie tu. Mũtumia ũyũ nĩ amenyete ũndũ ũmwe Ngai aririe na Miriamu, Ngai aririe Miriamu na Harũni na Musa atĩ anabii maragĩria na iroto na cioneki na gũtirĩ mũndũ ũngĩrota atarĩ toro. Ũguo mũtumia ũyũ nĩendaga mũthuri ũyũ arotere gũkũ nĩgetha arote ũndũ wa mũciĩ ũyũ nĩkĩaka kĩgongona kĩrĩa iroto ciake ikuma. We ũrenda iroto ciaku ciumage kĩgongona ũtahutĩtie. Bishop witũ, pastor witũ, kanitha witũ tuĩka we nĩ amenyaga mũndũ wakoma igũrũ nĩ rĩrĩa aria ũndũ wa mũciĩ ũyũ na nĩ ma ndikũmũhitha. The Bible says mũthenya ũmwe arĩkia kũrĩa akomete haha etoro akĩũria Gehazi ndungata yake mũndũ toka araria arĩ ũrĩrĩ kuma rĩrĩa tuokire mũciĩ ũyũ rĩ warora nĩkĩ wonaga gũtarĩ. Gehazi akĩmwĩra nĩ ndorangĩte gũkũ no ndirĩ ndona mwa mũciĩ ũyũ ndũrĩ mwana. Ũmũthĩ njũkire ngũhunjĩrie tiga kwenda kũhoya pararararara hane macini ya mahoya. Some of you are like prayer machines. Pio ta macini ya mahoya hihinywo pray and nothing happens. Tondu wira waku wathukio ona oya ĩ ta rĩu gwakwa rĩ nyendaga kũmũhe ũhoro na gwakwa nĩ kũrĩ gakengere na kangĩhihinywo tũtihingũraga tũtoĩ nũ. Ona ingĩhihinya niĩ ciana ciakwa ciũka ikoria nani na nĩ niĩ atĩ ni nani. Rĩu ngakĩmera ni mimi. Oh, ni daddy, ngoja nifungue. Ngeterera magĩre cabi mahingũrĩre. Ũngĩaga kũmenyeka gũtingĩhingũrwo. O ũguo noguo na rĩrĩa mũrahoya Baba witũ ũrĩ igũrũ, Ngai njiguĩra tha, kũragio ni nani, ũkerwo ni ng'endo. Coka hapo. Kĩ wĩkaga gũkũ? Ũnegeneire kwa Ngai, baba, rĩu Ngai honokia haha, ndirikana mwathani maithori maya ndĩraga kũria. Ah, no. Mũturi, wow. Era hau. Toka kwa gate. Unasubua. Na kũrĩ andũ nginya matiuga maũndũ maingĩ nĩ krrr, no nĩ niĩ ũkahingũrwo sawa. Amen. Tondũ wa wĩra mũtumia ũyũ ndahoete kĩndũ ona ndaugĩte nenda mwana. Mũndũ ũyũ etoro nĩanjia gũthĩnio nĩ kĩangĩtiga mũciĩ ũyũ thĩinĩ wa ndathimi iria Ngai amũhete. Nawe mwene nĩ oria nĩ kĩĩ kĩagu. Gehazi akĩrora agĩũka akĩmwĩra mũnene wakwa gũkũ gũtirĩ mwana. Gũtirĩ mwana ĩ njetera mũtumia ũcio. Ta imagine kũrĩ andũ gũkũ Ngai akwanjia gwĩkĩra maũndũ matahoete. Atĩrĩrĩ wĩra wiki ũtuĩke ihoya. Ta reke ndĩmũrie Ndorokathi nĩahoire thĩ ndauma mũkuũ nĩ wĩra waria nĩguo mũtumia ono ngahoya e shughuli-inĩ ciake nĩguo twaretwo asurprise-wo toka akĩrehwo nĩ Gehazi. Na arĩ mũtumia very disciplined. Akinya ndaingĩrire thĩiniĩ arũgamire mũrango-inĩ ndaingĩrire rumu ĩyo kĩrũgama haha. Mũrabi akĩmwĩra nĩ njũĩ ndũrĩ mwana na ndakwĩra ũũ mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ngoka. Ta thikĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ngoka na ngagũkorwo nyitĩte kana ga kahĩĩ. Ũmũthĩ kũrĩ andũ ndĩrenda kwarĩria arĩa marutagĩra wĩra kĩgongona mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ aece mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ ndĩrauga mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ mawĩra manyu nĩ megũkorwo me mathukie na mawĩra manyu nĩ mekwĩrĩha na mawĩra manyu nĩ megũcokia mahoya mawĩra manyu nĩ megũthukio. Mũtumia ũcio ndahoete kĩndũ. Ihinda nĩ ikinyu, ihinda nĩ ikinyu wa mbũi twanjie kũ-communicate na kĩgongona directly. Ihinda nĩ ikinyu tweherie drunkardness ya kĩroho gwĩkirithia ũguo na kuoneka ta wĩ mũndũ kũrĩ orĩra hatarĩ. Ihinda nĩ ikinyu kĩgongona kĩaria ũhoro wa biacara ciaku. Nyambagia biacara ikagwa ndeto icio kĩgongona gĩciarie. Mũtumia arokia haha arorete mũnabii agegete tondũ aramũria atĩrĩrĩ wa mbere wamenya atĩa ndirĩ mwana wa kerĩ rĩ nĩ ngũkũrĩte nĩndĩrenda ũkorwo andũ mekũheo indo mataugĩte nĩ marenda. Ngai Ngai ũrĩa wani surprise rĩ Ngai ũrĩa wani surprise rĩ Ngai ũcio araruta igũrũ rĩa yuthi itũ wĩra. Atĩrĩrĩ ndĩmwĩre kaũndũ ũterĩgĩrĩire kĩgongona gĩkwĩre mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ũgakorwo na mwana tondũ nĩ ndarĩkia kũmenya. No mũndũ ũyũ rĩ araratha e kwanyu araratha e nyũmba gwake kwa mũtumia ũyũ ndararatha e kũnene. Kĩgongona gĩkũraya kĩgongona gitũ gĩtigagũteithia nĩ kĩgongona gĩaku. Ndĩretĩkia kuma rĩu nĩ ngwanjia kuona andũ magĩũka kanitha na indo. Ndĩretĩkia nĩ ndĩrona mũndũ anyitĩte cabi cia ngari akahotha ngari na ndarie mũhothi ũgĩthiĩ gũtarwo tũgakora cabi hau ciandĩkĩtwo special offering. Gũkũ nĩ kũrĩnjia kũhothwo na macheki buku. Gũkũ andũ nĩ marĩhotha na kandi ya gũswipe. Gũkũ nĩ kũrĩ andũ marĩruta mĩgũnda ya gwaka kanitha. O rĩrĩa tũranjire kwamũkĩra mbũri na ndume kanitha-inĩ, I am telling you things are changing. Na maroho marĩa maugaga ndũngĩmĩki rĩu nĩ mamenye vindu vichenjanga. Ndauga vindu vichenjanga. Maũndũ nĩ maragarũrũka naona mambo inabadilika. Tondũ wetĩkĩra gũthukia wĩra O ũguo tu gũthukia wĩra. Ta ikara thĩ ngwĩre. Gũthukia wĩra. Mũthuri ũmwe ndikana ũyũ wa kabura. Erĩgĩte gũthiĩ kona pulpit ĩno tũrahunjĩria. Yarehirwo nĩ mũthuri ũmwe tu. Athiĩte na kũu akĩruta machuguri make akĩona pulpit. Akĩingĩra akĩũria mwendagia atĩa. Akĩmĩkĩra V8 yake. Akĩrehe kanitha-inĩ weekdays. Gũkũ weekdays. Akĩra mweni ĩra mũtungatĩri. Ngũthiĩte ndona indo cia baba handũ irendio. Ndagũra ndarehe kwa baba. Na nĩkĩo itanahoya rũtha. Njetereire kuona andũ ta acio. Ĩno pulpit nĩ ĩrĩa aragia maũndũ ma mũthuri ũcio. Ona hatĩka-inĩ ĩno ĩno ĩkamũruta. Tondũ kĩgongona gĩtikuaga. Wĩra wa mũndũ ndũkuaga. Wĩra ũrĩa ũrutaga ndũgakua. No we ũrutaga wĩra wa Ngai na thieya. We ũtarĩ gĩkindĩrio kwa Ngai. We ũtarĩ wathithinĩra kwa Ngai. We ũtarĩ warĩrĩra kwa Ngai. Gũtarĩ indo ciaku cionekaga kwa Ngai. Hai. Ũkũhoerwo umie kĩhara. Nakorwo wendaga kũgũa, ithuĩ Ngai nĩatũhakĩte. Mũtumia ũyũ anyita ndungata iga gwake. Aka ũrĩrĩ gwake. Arathĩrwo nĩ mũndũ arĩ ũrĩrĩ gwake. Hey! Ndũthukie wĩra waku tondũ nĩguo ũgagũtuĩra. Mũtumia ũyũ ndanahoya. Mũtumia akiuga atĩrĩrĩ, nĩ sawa. No nĩambĩte akamwĩra, niĩ ndirĩ na thĩna. Kwanja mwĩrĩre niĩ ndirĩ na thĩna. Na ndũraga kũrĩ andũ aitũ kĩũmbe. Niĩ ndirĩ na thĩna. Kĩmwĩra nĩ agakorwo na mwana, akiuga nĩ sawa, agĩikũrũka. Agĩthiĩ. Mũthuri wake arĩ mũkũrũ. Na tondũ timing ya mũnabii no nginya ĩhinge. Ũngĩrwo nĩ mũndũ ũmũthĩ twĩ mweri wa July. Ũngĩrwo nĩ mũndũ July nĩ ũngĩ ũgakorwo na mwana. Ũguo nĩ kuga within the next 3 months. Ngai nĩ egũkorwo acokanĩtie uterus kũrĩa kumanu. Nĩ egũkorwo acokeirie mũthuri waku hinya wa gũciara. Nĩ egũkorwo acoketie hinya wa ndũrũme. Nĩ egũkorwo agũtuĩte mũtumia ihu ũngĩkua ihu onakorwo wĩ past age. Na nĩkĩo nginya Sara erirwo ihinda ta rĩrĩ mwaka ũyũ ũngĩ. Hena mĩeri 3 ya gweterera kuoha nda. Nĩgetha mandagĩtarĩ ma matu-inĩ maingĩre nda ĩyo. Manjie gũcokia matumbĩ tondũ nĩ mũhĩtũku menopause. Manjie gũcokeria Ibrahimu hinya wa ndũrũme tondũ nĩ mũkũrũ mũno. Mambie gũthondeka njĩra cia ũciari nĩgetha aciare o ta ihinda rĩrĩa mũnabii augire. Tondũ mũnabii augire mwaka ũcio ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ ngoka. Atĩ nĩ ngeka atĩa? Nĩ ngoka. Ti gũtũmana ngatũmana, nĩ gũka ngoka. Nĩ ngagũkora. Ti gũtũmana ngatũmana na ti gũkauga njũke. Nĩ ngoka. Haha harĩ andũ njũĩ marĩragĩra kĩgongona gĩkĩ. Kũrĩ atumia ndabora njũĩ mendete Ngai. Kũrĩ athuri a Gideoni njũĩ matarĩ itherũ. Kwĩna itonga ci gũkũ ciĩnyihagia mũno. Kwĩna ini menyihagĩria Ngai. Kwĩna ndungati menyihagia. Na nĩ ngũkwĩra ũũ, mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ. Mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ. Araika nĩ megũkorwo mathukia wĩra waku. Tondũ ti nyeki ĩho nĩ mbembe ũiyũirie. Oh my God. Nĩ ndĩrona maica ma andũ amwe makĩgarũrũka. I can see life changing. Nĩ ndĩrona andũ makĩina rwĩmbo rũngĩ. Nĩ ndĩrona andũ makĩaria ndeto ingĩ. Nĩkĩo ngorire kwa wĩ mũtĩ igũagũa. Nĩkĩo ngorire njege komia mĩguĩ. Tondũ korwo mũtumia ũyũ arĩ proud nĩ angĩakĩire mũndũ ũyũ. Ĩkorwo mũthuri ũyũ arĩ na mentality ya waganu. Angĩaugire matũraga na mũthuri ũyũ. Kĩgongona gĩtingĩatonyire kũu. To mentality ya mũrũme ĩngĩarĩ rĩrĩ o mũtũire nake. Rĩu no na ũndehere nyũmba. Rĩu ũndehere mũndũrũme nyũmba. No mũthuri ũyũ arĩ mwĩtigĩri Ngai, arĩ mũgideoni wa ma to igoti tu. To baji tu. To taitu ya Gideoni arĩ nayo. Aigua kĩgongona kĩroka nyũmba augire ĩĩ nĩ gĩakwo. Akĩrika hau gĩgĩakwo. Akĩrehe mũndũ ũcio nyũmba. Kĩgongona gĩkĩarĩria hau. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, we nawe ndwĩrute gũikarania na mathabahu. Andũ aitũ, mũndũ ũyũ akiuga nĩ agoka. Mũtumia agĩikũrũka. O ũrĩa mũnabii oigĩte, mũtumia ũyũ akĩgĩa kahĩĩ. Akĩgĩa gatũ? Kahĩĩ. Ta thomera mũhari wa 19. Reke ngwĩre magĩkeno kĩrĩa kĩarĩ mũciĩ ũcio. Kwanja mũthuri mũkũrũ na mama no mũkũrũ na matirĩ magĩa kana mena kahĩĩ. Nĩ kauma gaciande. Aka nĩ gagũtharanwo. Ithe nako wĩra-inĩ agĩkinya mũciĩ kena nyina. Yani nĩ kana nĩ gakeno ka mũciĩ. Na nĩ maramenya kaumire kanyũmba ke harĩa. Kaumire kanyũmba twakire haha. Na kaumire o rĩrĩ twakire hau. Kũrĩ andũ matarĩ kũndũ indo ciao ingiuma. Tondũ indo citũ ithuĩ tũtihokaga ithitũ nago na ganga. Tũtihokaga hinya wa icoka, twĩhokaga nyũmba ya Ngai na kĩgongona gĩake kĩrĩa gĩtũmaga andũ maume ũkombo-inĩ. Koguo niĩ nĩ njũĩ kwĩ ngari cia andũ ciĩ haha, kwĩ nyũmba cia andũ ciĩ haha, kwĩ ciana cia andũ ciĩ haha. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũrutaga indo cianyu. Hallelujah. Hallelujah. Na rĩrĩ, kana kau gakũrakũra-rĩ, kana kau gakũrakũra-rĩ, gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe gakiumagara gagĩthiĩ gwĩ ithe. Iguai haha, gakiumagara gagĩthiĩ gwĩ ithe kũrĩa agethi marĩ. Ũguo nĩwaigua nĩ itonga kuja baba, kũrĩa agethi marĩ, kahĩĩ gakiumagara gagĩthiĩ gwĩ ithe kũrĩa agethi marĩ. Ehera hau mchungaji, nĩ ũgacoka mwaka wathira ũke ũrore kana cirũ. Kahĩĩ gagĩthiĩ na ithe, nĩwaigua nginya kahĩĩ gaka karatinda nginya na ithe, kauma na nyina gacoka gathiĩ kũrĩ ithe kũrĩa aragethithia. Nĩ andũ atongu matongire mũno, nginya kwĩna andũ mandĩkĩtwo kũu. Kĩgongona gĩkĩrĩ kũrĩa, kwĩ mũndũ wa Ngai ũkaga gwaku. Amwe anyu haha nginya atungatĩri, mũndũ ũrĩ wagũrĩra mũtungatĩri soda, tiga niĩ kana aya aitũ ene ma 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 ma, mũndũ wa Ngai akarĩa kĩndũ gĩaku. Ona ndikũria tondũ ndikwenda gũconokana twĩ TV-inĩ, ndikũria. No andũ arĩa mamenyete hitho, arĩa mamenyete hitho nĩ moĩ. He kanitha ndahunjirie kũndũ gwĩtagwo Rustenburg, South Africa. Nĩtwacemania na Pastor Karanja, South Africa, Johannesburg. Ndahunjagia Rustenburg, ngĩkora andũ mabundithĩtio na nĩ imani mahĩtia makwa na atungatĩri, because you have not taught you, ti inyuoru. Kanitha andũ marutire, reke ngwĩre, nguo iria mũnyonaga nacio ngĩkĩra ma Nigeria, nguo ĩmwe ima ngiri 26, ũraigua mũndũ ũmwe akũnengera ithatũ. Material cia gũtuma nguo nginya imwe nĩ kũheana ndaheanaga, tondũ ũndũ ũcio metĩkĩtie ũndũ ũmwe. No he mwanake ũmwe warutire tai ngingo akĩnjĩra, I have nothing. Acio maragia gĩcuana, I have nothing to give you, but I give you this toy. I'm a taxi driver. I want to drive my car. I want to have my car. I drive, I'm a taxi driver. Ngĩoya tai yake akĩ-insist, put it on, remove yours, put it on. Ngĩruta na njĩrĩra kĩgongo-inĩ, remove yours, rute wohe yakwa. Ngĩoha ngĩhunjia nayo. Ndarĩkia kũhunjia akĩnjĩra, I wanted that sweat. Ngwendaga thithi no ĩtatĩre tai yakwa, ngatwarithia ngari yakwa. Ngĩmũigĩra guoko ngĩmũra mwaka ũyũ ngĩhinda ta rĩrĩ nĩngagũkorwo ngĩtwarithia ngari yaku. Secretary wa pastor etagwo Miri, ngĩra Miri ũkanyandĩkĩra email, mũndũ ũyũ agũra ngari na ndĩrenda gũkwĩra ũũ, mwaka ũtigairie mweri ũmwe, mwaka ũtigairie mweri ũmwe, ngĩona email ya Miri akĩnjĩra, the man has bought his own taxi. Gũthaka na kĩgongona, aca, ithuĩ tũtiĩkaga dabra kadabra. We are not after your money. We know how to make our money. We teach you to have the breakthrough. We teach you to have your breakthrough. We teach you to have your breakthrough. Tũmũbundithagia mũhingũke, ũtige gũtuĩka mũndũ ũtarĩ mũndũ mũhũthũ gwĩ tũhũ, na nĩ wĩra ũrathukio. Kahĩĩ gaka gagĩthiĩ gwĩ ithe, ũgeka atĩa? Nako gagĩkĩra ithe atĩrĩ, nako gakinya harĩ ithe gakĩra ithe atĩrĩ, woi mũtwe. Ta imagine gaikarĩte haha harĩ ithe gakĩra ithe, aca ikara harĩa he ndani nĩgetha nyitwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ. Gakĩra ithe atĩrĩ, woi mũtwe. Gakĩanjia kwĩra ithe, woi mũtwe, woi mũtwe, woi mũtwe. Nake ithe akĩra ndungata yake atĩrĩ, nake ithe akĩra ndungata yake atĩrĩ, gakue ũgatwarĩre nyina, gakue ũgatwarĩre nyina, tondũ ke mũgũnda na karĩirwo nĩ mũtwe. Karĩra ithe, daddy woi mũtwe, woi baba nĩ ngũkua, woi mũtwe. Akiuga gakue ũgatwarĩrwo nyina, gagĩkuo ũguo gagĩcokio kwĩ nyina, gagĩkinya he nyina. Gũgĩthiĩ atĩa? Nake rĩrĩa akoire agĩgatwarĩra nyina rĩ, agĩgatwarĩra nyina rĩ, gagĩikara maru-inĩ make, gagĩikara maru-inĩ ma nyina nginya o mĩaraho, nginya o mĩaraho gagĩkua. Gagĩka atĩa? Gagĩkua. Haha nĩho wĩra wa mũndũ rĩu ũthukage. Haha nĩho wĩra wa kinya wa kabura rĩu mbere mauma ithako. Nĩraigua agĩkua, nĩraigua nĩ egũkua, nĩraigua mũthiro. Hai, ndũkamake nĩ gũthiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ akwĩre wĩna cancer, ndũkamake kwĩrwo wĩ diabetic kana blood pressure. We tigana na ndagĩtarĩ, kĩu nĩkĩo gĩthomo gĩake na athomete ũguo Ngai aromarathima. Garũrũka na gũkũ kũrĩa wĩra waku ũrĩ, anjia gũthukia wĩra. Tigana na diabetes, thukia wĩra. Tigana na cancer, thukia Gĩtagwo locus standi. Locus standi. Kĩrũgamo threshold. Mawĩra ũcio no gũkũhonokia. There is a lady here in this church. I don't know whether she's here today. And then she came to my office 3 times. Because athiĩte thibitarĩ maita matatũ akĩragwo nĩ HIV positive. Ngamũrathiĩ kũngĩ tũkahoya, ngamũrathiĩ kũngĩ. Akanjĩra bishop no ũrĩa. Ngamũrathiĩ rĩngĩ. Aoka ngamũhe gĩathĩ ngatukania thakame ya Jesu na yake. Ngamũhe mũgate ngatukania mũgate nyama ya Jesu na yake. Ngamũrathiĩ rĩngĩ. Ngĩona nĩanjia gũkua ngoro ngĩtiga kũmwarĩria. Ngĩanjia rĩu kwĩra Ngai kĩgongona kĩa mũirĩtu ũyũ nĩ kĩmũcokie. Some few months ago, I received her message. I am negative. Egoko, but I'm not entitled to disclose who is she. Can I tell you something? Can I? Niĩ ti andũ othe hoyagĩra. Na ndĩngĩgũkũ nĩ moĩ ũguo. Wahota gũka wabici ũnjĩre kĩũndũ wone ta ngũmaka, wone ndinatindanĩra. Ona wone ndinamaka na ngwĩre we thiĩ nĩtũkwaria. He mũirĩtu wĩtagwo Pauline ũrĩa wa beauty okĩte wabici tũrĩre nake. Ngĩkora niĩ ndirarĩra. Ona ndinona tarĩ ũndũ. Hĩndĩ ĩyo aranjĩra niĩ mbeca iria ndĩrenda eciragia nĩ ngũmũkombera. Oh. Lakini nikamwambia maneno, nikamwambia nini? Maneno. Ngĩmwĩra thiĩ. Ngai ũcio ũtungatagĩra. Ũcio ũrũgamaga nake haha ta soldier. Kĩgongona kĩu nĩ gĩkwaria. She was here another day giving the testimony. And she's doing quite well. Andũ acio wonaga mũndũ athiĩ ahingũra kawĩra goka na indo ta mũirĩtu ũrĩa auma haha na indo cia nduka yake cia mbere. Don't joke around na magongona ta mau. Rĩu nĩ igongona special na irathime. Tiga kũhingũra wĩra ũkeikaria na kũu na ndũroka na mũcĩe na ndungata. Hey! Andũ acio maraihagĩrĩria mathabahu he thĩna ũmwe makoraga na nĩguo ũyũ thikĩrĩriai rĩu. Kahĩĩ gatinda na nyina gakinya mĩaraho gagĩkua. No nyenda wĩra ũcio mũrigainie gagĩkua. Nake mũtumia ũcio wendo ambe ũtige mũtumia ũyũ. Nĩ andũ aingĩ haha mararĩ na tũhĩĩ twarathirwo. Ona nĩ marenyitĩire tũmaũndũ na tũmawĩra. Ona mũndũ akahana ta akinya kũrĩa athiaga no aikaranga gũgĩthiĩ gũkinya mĩaraho kawĩra gake gagĩkua. Ka relationship gake ona gatakinyĩte kũbanga ũhiki gagĩkua. Rĩu tũragagwo nĩkĩ? Tondũ ngoma kona thĩna na success. Whenever you have success, ngoma ĩ hau around. Na ndũgathake na success. Ehe. Ngoma ndarĩ itherũ na defending champions. Tene we wĩna gĩkombe. Ehe. Nĩ arĩ mbara na ngoma ndoragia mũndũ ũtarĩ kĩndũ, ngoma ndarĩ ũhoro, ngoma ndarĩ issue. Caitani ndarĩ thĩna mũndũ ũtarĩ kanyamũ. Kwa mũtumia ũyũ gũtiarĩ kĩrĩro mbere. O nginya kahĩĩ gaka goka. Ngoma nĩagĩa na gĩa kũhũra. Gwakinya mĩaraho gagĩkua. Ũgĩthiĩ atĩa? Nake mũtumia ũcio agĩkĩambata agĩgakomia ũrĩrĩ wa mũndũ ũcio wa Ngai. Oya kana agatwara kũ? Hakiri-inĩ ciake auga atĩrĩrĩ, niĩ ndiahoete mwana no mũndũ ũrĩa waheire mwana ũyũ akĩndathĩra akomete ũrĩrĩ ũyũ agĩũka na kana. Oya na mũndũ wa Ngai ndũkambe gũka. Agĩũka na kana ũrĩrĩ ũrĩa mũnabii akomete agĩkomia kana wega. Ta imagine agĩgakomia wega agĩthiĩ. Ona ndarĩ na mũrũme ũndũ ĩtathikĩrĩria haha mũtumia ũyũ niĩ narĩ ko Ngai no ahe atumia ta aya kanitha ũyũ na athuri. Mũtumia ũyũ ekuga atĩa mũndũ ũyũ Jane? Agĩkahingĩra kũu thĩinĩ. Ta menya gĩtigahingĩra kĩimba no kĩrĩ ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa kĩaumire, kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩaumire. Ti ũrĩrĩ wake na mũthuri harĩa mendanĩire. Aca. Ndagacokirie ũrĩrĩ wao na mũthuri ũyũ kũrĩa magathondekeire. Gatiaciarĩtwo nĩo. Gaciarĩtwo nĩ kĩgongona. Nĩkĩ atanagatwara ũrĩrĩ wake? Agatwara ũrĩrĩ wa kĩgongona harĩa kaumire. Harĩa gaconceivirwo. Thĩna witũ nĩ tondũ ndũrĩ kawĩra. Ũngĩthukia ũige kĩndũ ho. Kaimba gaku no ũikarire nako. Kaimba gĩaku gĩtirĩ ũrĩrĩ. Ũngĩtwara wa kĩgongona kĩimba gĩaku no ũthire kwago no umire ũgĩtũcambagia. Ona Revelation mũtumia ũyũ ndatharirie kĩgongona gĩkĩ marĩkia gũciara agĩtigirwo hau tondũ mũndũ ũrĩa Ngai nĩaugĩte nĩaga na nĩeciragia oka no akauga ũndũ ũngĩ. Hau tigaga gũtharia mũthabahu tenda ya ribũkwo ndũkona gwa gũtwara kĩimba rĩrĩa ngumo na rĩtwa rĩgathira ndũkona ha kũiga kĩimba rĩrĩa relationship ya kĩmũndũ kĩu gĩkũigĩte gĩ sponsor gĩkĩ gĩkuoete rĩu gĩkĩ gĩa thutha tiga kĩa mbere gĩkĩ gĩa thutha kĩrĩa kĩa mbere kĩrarĩ ngamu hanini gĩkĩ gĩa thutha rĩrĩa kĩrĩkũrekia gĩkĩ gĩa thutha ũkĩhana ta kĩna kanyamũ rĩu nĩkĩo tokaga nginya yuthi to mathaa mau ma yuthi nĩrĩo mwĩna kũrĩa thutha kanivo na kũu nyeki-inĩ mũkomete handũ ũguo wĩkaga magũrũ ũguo nyeki-inĩ andũ me yuthi rĩrĩa gĩthuri kĩu gĩkahũra werũ na nĩ gĩakũigire membure nyũmba ũtangĩabodi kũrĩha nĩ wamenyeririo maica nĩ mũndũ ũtakũgũrĩte maica ũtangĩikara handũ ha thoni nĩ igakũringa biũ ũkĩendia gĩtanda tondũ nĩ gĩa 6x6 na nyũmba cia cimama nĩ cingĩragaga 2x1 ũkĩendia gĩtanda ũcoke cima maica maku igakorwo i thoni tondũ ndũrĩ handũ ha gũtwara kaimba. Ũgĩthiĩ bendi sita ta atumia arĩa mehokaga moko mao kũrĩ andũ mehokaga mbarathi na angĩ makehoka arĩa macihaicaga no ithuĩ twĩhokaga Jehova. Oh, yes. Kĩgongona kĩrĩa gĩtheru kĩ matu-inĩ. Niĩ ndanathira andũ aitũ ndanaigĩrĩrwo scandal ikanina ngathira ta deflation tondũ kũgũrũ kwa kwĩ deflated gũgakinya thĩ gũtarĩ mĩrukĩ no nĩ ndĩ kĩgongona njokagia yes. kaimba gakwa Ngai akanjoya rĩngĩ ona ndathirĩrĩkĩra nĩ ndĩ kĩgongona mũtumia ũcio akĩambata na kaimba gake kĩigĩrĩra ũrĩrĩ Agĩcoka akiuma na ndarera mũrũme ndeto ici akiuma agĩgĩta mũthuriwe agĩta mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩ akĩmwĩra atĩrĩ ndagũthaitha ndagũthaitha ndehithĩria mũndũ ũmwe wa ndungata citũ ta ndũmĩra mũndũ ũmwe hau acio a wĩra ona ndigiri ĩmwe na ũneanĩre ndigiri ĩmwe icio mũragetha nacio mũnjiguaga andũ a UK andũ a America na kũrĩa kũngĩ mabũrũri marĩa mũnjiguagĩra tigai gũthiĩ mabũrũri mau mũgatharia kĩgongona tondũ anga Sri Lanka gũtirĩ makanitha nĩ wega nĩ inyuĩ mũkoragwo YouTube nĩ wega nĩ arĩa maumire mũciĩ magĩtũria kĩrĩa kĩamatũrĩtie gũkũ ũngĩkarekia kĩrĩa gĩatũmire wone visa bũrũri ũcio wathire ndũgakwagĩrĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũnyararaga kĩrĩa kĩamũtuire ũrĩa arĩ rĩu. Ona ũngĩtonga kwĩ mamu wanyu kana baba wanyu she still remain your hero. Gatumia kau kamamu kanyu baba wanyu gathuri kau ũngĩgakanyarara nĩ wathira gũtirĩ kĩndũ kĩũru gũkũ thĩ ta kũnyarara source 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 kĩhumo kũnyarara kĩongo. Ĩngũmwĩra atĩa ndehitharia ndigiri na ndungata ĩmwe arabu nĩguo hanyũke nginye he mũndũ ũcio wa Ngai tondũ nĩamenyete Elisha ambataga kĩrĩma-inĩ nyambate kĩrĩma-inĩ kwa mũndũ ũrĩa wa Ngai mũira wa njoke kwanja atũmanĩra mũthuri neanĩra ndungata na ndigiri ngũthũka kwa mũndũ wa Ngai mũira njũkĩte hiũke ona tirana mũthuri ti ũke tũthiĩ tondũ ndeto ici ciarĩ cia werĩ harĩa ngũria gĩkĩ ti gĩkongona gitũ nĩ kĩgongona ti gitũ. Nake akiuga atĩrĩ nake akiuga atĩa ũgũgĩthiĩ harĩ we ũmũthĩ nĩkĩ ũragĩthiĩ ũmũthĩ nĩkĩ na ti karũgamo ka mweri na ti mũico wa mweri to mũico wa mweri nĩ taithi matwaraga kana mũthenya wa thabatũ ti mũthenya wa thabatũ ti mahoya na ti karũgamo ka mweri twatwara matega na magetha maitũ na icunjĩ andũ methethũraga gũtwara icunjĩ weekdays ĩno nĩ weekday service ti Sunday arori ũragĩthiĩ nĩkĩ nake akiuga atĩa nake agĩkiuga atĩrĩ gũtirĩ ũndũ igua na nĩ mũrũme gũtirĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ mũndũ wĩna kĩgongona ndarĩ nyenyenyenye mũndũ na kĩgongona ti ndakiuga nĩndĩrateirwo nĩ ngũteo maraugire ndĩrekire nga nĩndĩraharire rĩu nginya tarĩ aeio. Kama uko na madhabahu ukiulizwa mundu gagoti gutiri undu ndathi kwa mundu wa Ngai, ndathi kwa bishop wakwa. Na nikio murahunjĩrio nĩ Maurice, na murahunjĩrio nĩ Joshua na arĩa mahunjĩtie haha. You must have your pastor. You must have your prophet. No nginya ũkorwo na mũthĩnjĩri Ngai waku na gĩthĩnjĩro. Ngwĩrire indo icio itigateithũranwo. Mũthĩnjĩri na gĩthĩnjĩro na kĩrĩa kĩrathĩnjwo nawe mũrehi. Hey! Ngai. Mũtumia akiumagara. Tũtirĩ na time ya gũthoma. Elija akĩmuona, Elisha akĩmuona e haraihu. Akĩra Gehazi, teng'era ũmũtũnge ũyũ nĩ mũkũrũ ũrĩa. Nĩ mũtumia ũrĩa ũtũheaga irio na agatũheaga gũkoma. Ndungata ĩgĩteng'era na akĩrwo thiĩ ũmũrie gwĩ thayũ. Agĩteng'era agĩtũngana na mũtumia. Akĩmũria kwerwo atĩa. Nderire Gehazi ũndũ. Amũririe eha mwathi waku. Nĩwe arenda kwaria nake. Sio wewe. Hey, ndigũka kwĩ mweni. Bishop. Kandĩre kĩhũndũka mũtumia ndarateng'era. Ĩgĩteng'era ĩgĩkora Elija ĩkĩmũrauga no aririe nawe. Elisha agĩũkĩra. Agĩikũrũka atũnge mũtumia. Akinya he mũtumia akĩmwĩra, mũtumia arĩa, oi, ndĩmwĩre ũhoro wa ma. Mũtumia ũcio ahandire mũnabii tondũ enyitire hake mũrathikĩrĩria. Rĩrĩa wanjĩtire hau ũkomete. Kũnjĩra nĩ ngagĩa mwana ndakũrire ndirenda. Ndakũrire ndũkaninge itherũ. Ndakwĩrĩte niĩ ndirenda. Why did you have to provoke my feelings? Nĩndarĩkanĩtie ũhoro wa gũtuĩka mamu wa mũndũ. Nĩndaiganĩire ndigaciara na ngaiganĩra. Warahũrire muoyo wakwa nĩkĩ? Wanjarahũrire nĩkĩ gũtuĩka mother? Why did you make me a mother? Akĩmũria tondũ nĩkĩ gũthiĩte. Mwana ũcio waheire rĩu ndarĩ ho. Akĩoya mũkwanjũ wake akĩra Gehazi teng'era. No nĩoririe mũtumia ũmũigĩte ha. Akĩmwĩra ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa wahereire mwana ũcio. Na tiwe makomete nake. Mwana aheane aciarĩtwo nĩ kĩgongona. O kĩgongona-inĩ kĩrĩa ti ithe. Ona ĩthiaga gwaka nyũmba ndĩarĩ ya ithe. Nĩkĩo arandiru na Elisha. Elija akĩneana mũkwanjũ. Akĩra Gehazi teng'era biũ nginya mũciĩ. Ũingĩre nyũmba ĩyo, ũigĩrĩre mwana ũcio mũkwanjũ ũyũ wakwa maita mũgwanja. Ndĩ thutha nĩ ndĩroka. Ndungata yake ĩkĩhiũka ũguo. Ũguo nginya kuo. Kũigĩrĩra mũkwanjũ nothing. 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 Nginya rĩrĩa Elisha akinyire. Akĩingĩra nyũmba ĩyo wiki. Agĩkora kahĩ ũrĩrĩ. Agĩgatambũrũkia guoko ũguo. Na gũkũ kũngĩ agĩgakomera ũguo ta mũtharaba. Agĩturumithania maitho na maitho. Agĩturumithania kanua na kanua na maniũrũ. Agĩkahũmũkĩra muoyo maita mũgwanja. Kahĩ gagĩũkĩra gakiuga hatu hatu. Agĩkanyita guoko agĩikũrũka downstairs. Agĩkora mũtumia ũcio akĩmwĩra mũtumia ũyũ yũkia mũrũguo, yũkia mũrũguo. Ndĩrenda kwarĩria andũ a kĩgongona haha, andũ arĩa othe indo ciao ikuĩte na nĩ marĩ na kĩgongona. Yũkiai mawĩra manyu, yũkiai biacara cianyu, yũkiai ihiko cianyu, yũkiai iheo cianyu, yũkiai mbeca cianyu, yũkiai athuri anyu, yũkiai glory yanyu, yũkiai manyũmba manyu, yũkiai ngari cianyu, yũkiai maũndũ merũ, yũkiai mawĩra, yũkiai renewal. Kĩgongona gĩkĩ nĩkĩiganu gũkũriũkĩria kĩrĩa gĩothe gĩaku kĩanakua. Nĩkĩiganu kwarahũra Dorokasi ũrĩa ũkuĩte, tondũ wĩra wake wathukio rĩ, wĩra wake nĩ mũritũ. Mũndũ ũyũ ti wa tũhũ, wĩra waku wagerio. Rĩrĩa Elisha atonyire nyũmba rĩ, nyonaga erire Ngai atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno yakĩtwo nĩ mũtumia ũyũ, ta ndagĩkĩ nĩ mũtumia ũgũrĩte, ndĩaga irio cia mũtumia ũyũ. Na hĩndĩ ĩyo no araika magathukia wĩra, magathukia gĩtanda. Kĩga gĩkĩ nĩ kĩa 50,000. Na matirĩ no wagũrire magathukia ya 30,000. Makarora madufe madufe na ma 10,000. Nyũmba ĩno nĩyo wakire makonerete mirioni. Kanyũmba gaka nĩ ka 1 million. Matara rĩ, wĩra ũcio wothe ũkĩigana kwandĩka box. No penalty. Kana gagĩcoka. Nĩ tũrĩ na andũ twana twao twakua, mama no nginya gathikwo. Lazima kazikwe. Na nĩo matuĩkaga desperate in life. Tondũ ũrĩ handũ ha gũtwara. Ministry yathira ndĩgacoka. Ũini waku wathira ndũgacoka. Ũteti waku wathira ndũgacoka. Wagwa nĩ rĩmwe na ũhoro ũcio nĩ wathira. Biacara yagwa nĩ rĩmwe, watahwo nĩ rĩmwe na ndũgũkĩra rĩngĩ. Tondũ kaimba gaku gakuire biũ. Handũ ndwarĩ kĩgongona ũngĩgatwara. Na ũtwarire mochari. From mochari to the grave. Gatingĩcoka. Na andũ arĩa moĩ wĩra waku matingĩtĩkĩra gũgũthika narua. Atumia aya marĩ na ũhoti tene gũtiarĩ macakaya. Come on. Tene gũtiarĩ macakaya maya tũcakayaga atĩ mathiko nĩ wa thutha wa thikũ 6. Wakuaga ũgathikwo hau hau ta itheramu. Andũ anyu meragwo thutha. No nĩkĩ kĩagĩrĩire mathike Ndorokathi? Mamenya nĩ akua matiamũrorire irima-inĩ. Matũmanagĩre atũmwo thutha. Mamwoire makĩmũiga nyũmba igũrũ na makĩmũhumbĩra na cuka. Tondũ wĩra wake nĩ ũrarega thikwo. Kũrĩ andũ tũtangĩhiũha gwĩtĩkia nĩ akuo. Kũrĩ andũ tũtangĩhiũha gũthika tondũ wĩra wao wathukio-ĩ. Hey! Mũritũ. Ah, nĩ mũritũ. Mũritũ. Nĩ ũrongeriũkia kahĩĩ gakuĩte. Kĩgongona kĩrakũhe kĩndũ na gĩkatetera. Kĩgongona gĩakũhe kĩndũ gĩtikaruci. Tondũ kĩgongona kĩu no gĩgacokia. Oh my God. We mathĩna maku ũtwaraga kũ? Ũtwaragĩra arata. Ndeto cia gũkũ discussaga na neighbor na mates yaku na rika rĩaku. Mathĩna maku ũtwaraga kũ? Akorwo ndũrĩ kĩgongona, ũgũtũrio nĩ ndeto cia mũceneneko, ũgũtũrio nĩ mũhahĩ, ũkũhurunja mũciĩ waku na kanua, tondũ ndũrĩ kĩgongona harĩa ũtwaraga, ũgũthũkia gwaku na njohi, tondũ ndũrĩ kĩgongona kũrĩa ũthiaga, ũkũhana mũgũrũki na stress na depression, ũgũkoma thibitarĩ na ironda cia nda na ũkue, tondũ ndũrĩ kũrĩa ũtwaraga maũndũ maku rĩrĩa makua kana maritũha. Mũtumia arorio nĩ mũrũme wathiĩ kũ? Ti ũndũ. Wathire rĩu nĩkĩ? Ti kĩndũ. Ndĩroka. Silently. Bible nĩ ĩngĩtwĩrĩte kana mũthuri na korire umĩra mũgũnda. Na kana nĩ akorire kana ge gakue na ũrĩa reactire. No ĩregeire ha maũndũ marĩa mũtumia ekire na mũnabii. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩanyu, gũkũ nĩ kwa Ngai. Nyũmba ĩno yamũrirwo ĩtuĩke ihoero. Ĩtuĩke kĩgongona gĩa kũrutagwo indo cia mahaki ma njino na mĩhothi ya kwĩyendera na icunjĩ cia 10. Angĩkorwo we ũkaga kĩgongona gĩtakũĩ, kĩgongona gĩtangĩkũhingũrĩra, ndũrĩ kĩgongona we. Wĩra waku nĩ kuma ona gũtarĩkĩtie kũhunjio. You just come to sign. Ũkaga kũhũra signature na nyuma kanitha. You don't have any attachment with the altar. Ona ndũnjũĩ, ona ndũĩ mapasta manyu, ona ndũĩ arĩa mainaga gũkũ. You don't know anything. You are just a member. I am telling you. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna na wakua no ngagũthika na ngekĩra nguo njũke ngũthike ũrĩa thikaga arĩa angĩ. Na no ngauga wĩ mũcirika. No relationship yaku na Ngai na kĩgongona ĩha. It can be too unfortunate. Angĩkorwo nginya rĩu twĩna andũ me kanitha nĩgetha magathikwo wega. Maratũire kuo tene mabuku-inĩ ma kanitha, kandĩkwo tu nĩgetha wakuo ũthikwo wega. Na mũtungatĩri agoka. No wega ũguo. But that won't change your life. That will not change your life after death. That won't change your life today. Thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. But nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Ũmũthĩ ũkanitha kwĩna andũ. Kwĩna mũndũ thaa ici. Hihi. Wĩna kaimba akuĩte. Mũndũ ũkuithĩtie kaũndũ gake arendete ahetwo ahoire ehingire kana arutire mbegũ agĩkagĩa. Ndũkainũke na kaimba weka kwa mathabahu. Every failed vision or dream, put it on the altar and go home. Kĩroto gĩaku nĩ gĩkũriũkio rĩngĩ. Every lost glory, every lost glory, ndarĩ ndahanaga na rĩu tiguo ndĩ. Mũndũ wothe ũramenya you live a lie, you live a lie, you live a lie. Ũguo andũ meciragia tiguo rĩ. Andũ monaga ta wĩ mũndũ mwega na nĩ wĩũĩ na thĩinĩ ndũrĩ. Andũ monaga ta wĩ mũtongu na ndũrĩ. Andũ monaga ta wĩ wa bata na nĩ wĩũĩ na kũu na jibanya tu. Ũrĩa Biblia yugire mũndũ wa gwĩtua tarĩ mũndũ kũrĩ o rĩrĩa atarĩ nĩ kwĩhenia ehenagia. O rĩrĩa mũndũ tũhũ. We nĩ wĩũĩ, it is your time now to go to God. Mwĩre rĩu ndĩrenda ũndue mũndũ kũrĩ. Nĩ ũkũndeithia kũruta wĩra. Wĩra ũngĩthukio. Speaker ta ĩno tũigue yagũrirwo nĩ mascot agĩũka nayo. Ona mũndũ angĩũka amĩoe. Ah, wĩra wa mascot nĩ mũritũ, mũritũ ũyũ. Kũrĩ andũ tũmawĩra twaona no oe na athiĩ nako ateng'erete. Hatirĩ kĩndũ. Hatirĩ kĩndũ. Enda athuri a kanitha. Mũndũ ũrĩa ũkaga akauga mathabahu maya nĩ mathario. Nĩ niĩ ngwaka ndĩ wika ũrĩa bishop eranago harĩa thutha. Enda atumia mariuga haha tondũ nĩ hara vibrate nĩ niĩ ngwĩkĩra mbaũ. Ndĩrenda mũndũ ũkũnjĩra generator ĩrĩa nene yuma 120,000 mũraya thitima ciora tũkaga gũtiga kũhunjia nĩ ngoka nayo Sunday. Andũ acio me gũkũ they are capable. Andũ nĩ kũrega maregire gũthukia wĩra. Andũ hataki nĩ kũrega gũthukia wĩra. Ĩyo generator ti ya harambĩ, nĩ mũthuri ũmwe kana mũtumia ũmwe yũke pick up igũrũ. Ũndũ wa mũthenya ũmwe. Na airĩtu erĩ kana atatũ magũre ndarama ĩno. Anake na airĩtu. Yani nduĩke kĩũndũ gĩa thukio. Kaiguĩka. Ah. Andũ aitũ tekai ũguo. Mũtithukie wĩra. Nĩguo tahe kĩndũ. Miriam, nĩ gũthukia. Tutathukia we waku. Mirugi vision. Adiporas. Nĩ ũraigua tũrahenge, nĩ ũraigua tarĩ kũng'eng'ana. Thukia wĩra, Juri. Tũtigũtũra maica ma mĩnyamaro na maica ma gũthiũrũrũkaga maruo-inĩ. Arĩriai kĩgongona gĩkĩ, menyanai nakĩo. Nakĩo rĩigagĩrĩra kaimba gaku ho. Kaigĩrĩra harĩa kaimbo gaku Jemima. Ũkona kaimba gaku gokĩra. Inyuothe haha hatirĩ mũndũ ũtangĩrugĩra ageni 20 macerete gwake. No wone 5,000 wĩna ageni cia kũruga. No ndũngĩona cia kĩgongona. No tũtũrire haha tugaga nĩ tũrenda kĩna. Rĩu tũroria andũ atatũ. Andũ atatũ mangĩrũgamana. Andũ ana ma andũ atano. Nĩ kũringĩrĩrio. Kĩgongona gĩtirabatara andũ a kũringĩrĩrio, kĩrabatara mũtumia ũyũ ũrathaithana. Nĩwe ũrathaithana ũkagwakwa tu. Ingĩra. Ha, rĩu nĩ kĩgongona kĩrĩraga. Na nĩ mandirikanaga. Kĩrĩragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria. Tũine wega. Tũine wega. Na nĩ mandirikanaga. Kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria. Akũria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũra na maithori maya nginya rĩ. Na nĩ mandirikanaga. Kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria. Akũria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũra na maithori maya nginya rĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩ njigĩirwo ithaka nene mũthamaki. Amen. Mũndũ ũcio arauga atĩa? Ndirikanaga kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria. Rĩu nĩ njũĩ nĩ rũramwagĩrĩra mũno. Maithori marĩa ndanarĩrĩra haha. Ngĩũria Jehova Ngai, kĩgongona nĩkĩo kĩrĩrĩraga. Handũ hakĩgĩa andũ marakĩrĩrĩra. Ũrĩrĩ warĩ o hau, ndwarĩ na ũhoro. Kanyũmba karĩ o hau gakirĩte. Getereire mwana akarehwo. Kĩgongona kĩ haha gĩtũire gĩetereire mũkĩmenye. Mũrute indo cianyu, mũrute ngoro cianyu, mũrute mĩĩrĩ yanyu. Mũke nyũmba ĩno, mũke nginya ngwatanĩro cia wiki cia gatagatĩ ka wiki. Atumia Tuesday mũke. Athuri mũthenya ũrĩa mũkaga mũke. Altar is waiting for you. Madhabahu inakungoja wewe. But where are you? Madhabahu inakungoja, where are you? Niko imereko yaku ikigongona igũrũ. Rũgamai. Ndinoiga mume, ndauga rũgamai.